Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na ĩrĩa ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwĩ arĩa me nja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũkagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka, rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa 1 kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 690,000 cash na 750,000 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza, ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008, warie na Barũthi, kana 0706 002338, warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza, tũtonge hamwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayo TV, karibu sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mĩaraho ĩno, hwaĩ-inĩ ũyũ, kũringana na harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC. Nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo haha matukũ maingĩ tũgĩkũhe ũhoro, tũgĩkũhe ũhoro, na no wega rĩmwe tũkaigua nginya kiugo. Koguo ngwĩhoka nĩ wĩthagathagĩte na ũharĩrie ngoro yaku nĩgetha wĩigue kĩrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩndĩ ngĩhoka nĩ ũkoretwo tirithanĩtie na ithuĩ, ũgatũrana na ithuĩ wega, na nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno ũthiĩte na mbere na gũthoma kũgerera tabarĩra ici, kũgerera channel ĩno, na ngĩhoka na nĩ ũgũ subscribe nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũraria haha ũgakoragwo ũrĩ namba 1 harĩ kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gwĩkĩka thĩinĩ wa gũkũ Kenya ona kĩmabũrũri, na tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria. Koguo make sure nĩ wa subscribe nĩgetha ndũkae kũhetũkĩrĩrwo. Mbere ndaya kamũiria ngũkaribicĩire Reverend Maina wa OTC. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Acio nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo handũ hothe, and especially we ũraka petrol station, we ũraka kanitha, we ũraka mũkawa, we ũraka thibitarĩ, we ũraka apartment, we ũraka university, mwaka ũcio wothe ũraka, ona okorwo nĩ flat cia gũkomborithia kana mwako kana mũciĩ wa gũikara, rĩu no warie na Express Terrazzo Center nĩgetha moke magwĩkĩrĩre terrazzo wega, amu mendagia material cia terrazzo na mageka installation guothe Kenya handũ yarũma. Na no wega hihi gĩkũgwetere kũmwe gwa kũrĩa marathiĩ na mbere na gwĩkĩra. Mena thukuru ũretwo Shadel wĩ harĩa Garden Estate, kwĩna thukuru ũrĩ kũrĩa Karatina ũretwo Kiini, hena Rongo University kũrĩa mwena wa Gĩthii, hena kanitha wa Reverend Maina wa OTC wĩ haha Ruai Bypass. Gatagatĩ ga kũngĩ kũingĩ kũrĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩra. Koguo ĩkorwo no ũkorwo wĩna mwako ũrathiĩ na mbere wetereire gwĩkĩrwo terazo, no warie nao mbere mũbangane matũme mũndũ na nĩgetha ũkĩoe measurements, rĩu ũneo quotation wĩbange o kahora, na nĩ magũtirithagia na lipa mdogo mdogo, mũndũ kaigua wĩna wasiwasi. In fact mena lipa mdogo mdogo, koguo kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmahũrĩra na namba ĩno 0798333000, 0798333000 kana 0798008008. Ningĩ no macerere harĩa Eastern Bypass ya Kamakis, ũhetũke RFH Hospital, nĩ ũkuona nduka yao nene mũno makĩrĩ hau barabara-inĩ. Mahũrĩre thimũ ũmũthĩ na wakĩmanyita, ningĩ no ũkĩmera magĩkũhe ka discount, na ũndũ ũcio matingĩaga gũkorwo makĩwĩka. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Konza, nĩ tondũ nĩ twĩrĩga kũrugũria mũgũnda ica ikuhĩ na CEO gwĩtwo Alfred, CEO wa Hekalu Company Limited. Na nĩ wega ngwĩre atĩ Konza gũtitigarĩte kũndũ kũingĩ andũ mangĩgũra gũkuhĩrĩirie city. Nĩ wega ũnyite ciugo ciakwa, gũtitigarĩte kũndũ kũingĩ andũ mangĩgũra gũkuhĩrĩirie city. Niĩ ndagũtũma o ndagĩka 5 kuma ngĩti-inĩ ya city ĩno ĩgwĩtwo Konza International Techno City, ndagĩka 45 kuma airport ya Jomo Kenyatta Airport. Koguo ndĩragũtwara handũ ũgũtũra ũnjokeirie ngatho, amu ndĩraria ũhoro wa mita 500 kuma Old Mombasa Road na ndagĩka 5 kuma current Mombasa Road. Koguo ndagũtwara hakuhĩ na city mũromo-inĩ, na mburoti ici nĩ cia 50 by 100, irendio 690,000. Ndirega gũkwenderia bei ĩyo, ũrĩhe na cash na mweri ũmwe 690,000, and of course mũndũ wa installment 750,000, a deposit of 100,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na niĩ ngwenda wĩhĩke nĩgetha wĩgwatĩre handũ haha, ndũkanoigage ndwerirwo. Rĩu tũragĩkwendagĩria mamirioni ma mbeca, ndĩronaga project ingĩhota gũkũnengera na raithi kana ihenya. Wĩhĩke gatanathira. 0798008008, njarĩria hau ngũikĩria mabu, kana warie na CEO Alfred 0706 002 338, 0706 002338. Warie na Alfred wĩgũrĩre mburoti ya 690,000 kũrĩa Konza City. Mahinda mega rĩu ngorwo ngĩkaribisha Reverend Maina wa OTC. Karibu sana. Asante. Ndakena gũkuona. Ĩĩ, thengiũ mũno na nĩndakena mũno Nĩguo. nĩ tondũ wa gwĩcemania nawe hĩndĩ ĩngĩ. Njuge Ngai akũrathime na gwĩke wega. Njoke ngeithie mwĩroreri witũ wa Barũthi wa Thayũ. Njuge nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Na njuge nĩ ngwendete nĩ tondũ wa Mwathani gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria, gũkorwo ũgĩtũhe support, tũkahota kũhunjĩria kiugo kĩa Ngai handũ haha, tũkahota gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere. Ngaiga Ngai amũrathime. Coka ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marũgamĩte na ithuĩ gwaka kĩgongona. Na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ tondũ wa andũ acio mwatũheire, kambuni ĩyo yatũheire, nĩ andũ ega mũno. No maramwĩkĩrĩra Ĩĩ, terazo? Marekĩra turaco wega mũno. Mũno mũno mũno. Na nĩ maramũtwarithia na lipa mdogo mdogo? Ĩĩ. Wega biũ. Very good. Matitũteng'eretie. Na ũndũ marutĩtie na igũrũ, rĩrĩa marakinyire thĩ marakora floor gwĩ kũndũ ĩkĩrĩtwo ũru. Matinekĩra. Maraiga manjeterere. Maranjĩra, "Mũhunjia, twekĩra haha nyamũ ĩno no ĩgathũka, nĩ ĩgatũka nĩ tondũ hena thĩna." Rĩu ũmũthĩ rĩu nĩguo gũgũkĩenjagwo floor, gwĩ kũndũ yekĩrirwo ũru. Koguo nĩ andũ ega, andũ matarĩ na tamaa, tondũ korwo nĩ andũ oru rĩ, mangĩrokire mekĩrĩte na matinjĩre tondũ ndirakĩmenyaga. That's true. Koguo njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ wĩra ũcio mũraruta, na mũrutĩre andũ angĩ aingĩ wĩra ũguo makene toguo ndĩrakenire. Thank you. Rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ kana ndagĩka ciakwa nĩ ikũigana, ndĩna maũndũ maigana ũna. Ndĩna ciũria ta inya ũguo ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ, na nĩ njũĩ Ngai no ekũndeithia. Imwe nĩ tũkũhota kũicokia na ingĩ tũgacokia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩũria kĩa mbere ndĩroririo atĩrĩrĩ, na gwĩkona makinya andũ erĩ atatũ 10, kĩũria kĩu nĩ kĩrabatara kĩroro mũno. Ndĩrorio atĩrĩrĩ, nĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩ anabii maingĩhĩte ũguo, no othe mararatha ũndũ ũmwe? Ndĩramba ndĩrarigwo ngũcokia atĩa. Ndaiga reke nyambe nyingĩre online, nyambe ndore twĩna anabii aigana arĩa marakĩratha, na ndĩrona no kĩndũ 10 we kana 10 na kĩndũ. Na ndĩraroranga ũguo, ndĩrarigwo ũhoro ũyũ, ndĩraingaingĩra ũguo, ndĩrarora rora, ndĩrakora Kwĩna anabii mekuo mararatha ũhoro mwega wa ma, na nĩ kũrĩ mararatha ũhoro ũrĩa ũrĩkĩtie kũrathwo. Tondũ ndĩrakorire he video twĩkĩte gũkũ ta 3 na kũrĩa thutha biũ twaheanĩte ndũmĩrĩri. Ũgathiĩ ũgakora kwĩna andũ moete ũhoro ũcio makaũcokera. Nĩwona agathiĩ gũkũ, agathiĩ gũkũ, agathiĩ gũkũ, agakorwo ũhoro ũcio nĩguo areka atĩa. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ũcio onaheana ũnabii, ona erwo kwĩna ũndũ ũru mũru ũgũka, mũndũ ũcio ndarahota kũheana kĩhonia, tondũ ona kũngĩkorwo kwĩna ũru, Ngai aheanaga ndũmĩrĩri ya ũru na akaheana kĩhonia. Ndarĩ aga kũheana kĩhonia. Na ũngĩaga kũheo kĩhonia kĩa ũru ũcio, menya ũcio ti ũnabii. Hau nĩ mwagĩrĩirwo kũmenya mũno. Ũcoke ũmenye nĩ wega, rĩrĩa twanjirie kũratha maũndũ ma thirikari na thĩ yothe, gũtirĩ mũnabii weyumĩrĩtie. Nĩ ithuĩ twaragia, nĩ niĩ ndaragia, na niĩ ndaragia na ũcamba. Koguo angĩkorwo he mũndũ wahetwo ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩyo rĩ, na ndaheanire rĩ, rĩu ĩyo ĩkoragwo ĩhĩtũke nĩ mahinda. Tondũ agĩrĩirwo gũtwĩra atĩ nĩ ndonetio Raila nĩ makanyitana na Ruto. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩkĩtie kũnyitana. Ndwagĩrĩirwo gũtwĩra atĩ nĩ Ngai nĩ augĩte atĩ nĩ gũkagĩa mĩrũrũngano ya Gen Z. Na ũraria ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkĩtie kũhĩtũka. Ndũmĩrĩri yaragio ĩgacoka ĩkahinga, hĩndĩ ĩyo nĩguo yahinga mũndũ amenyekanaga ũnabii ũcio kana nĩ wa ma. Koguo andũ arĩa maroya ndũmĩrĩri iria twanaria, niĩ ndikũgiria mũndũ nĩ arie. Kwaga gũkorwo he mũndũ ũtathikĩrĩirie ĩ, rĩngĩ ekũiguĩra ha. No ti wega kuoya ũndũ ũrĩa warĩtio ũkaũcokera rĩngĩ. Njoke njuge, andũ nĩ maroria kinya maũndũ ma kanitha tondũ nĩ igĩte mbara mũno, na andũ makoria tũgwĩka atĩa. Mbara cia kanitha irũagwo nĩ Ngai tu we mwene. Ici ingĩ ũrona andũ makĩrũa nĩ mbara cia ihinda, tondũ rĩrĩa wona kwagĩa mbara cia atungatĩri manjia gũkanĩrĩra kana mbara kwagĩa kanitha-inĩ, ũhoro ũcio tũngĩũingĩrĩra na ũmwĩrĩ no twĩkore twĩ hatĩka-inĩ, tondũ Daudi nĩ erire Ngai atĩ we ndekuga ũndũ o na ũmwe mwega kana mũũru ndakae kwaria ahĩtie. Koguo no njuge kanitha iria ciĩna mbara ta kanitha wa mũrata wakwa Bishop Ben Kĩengei, niĩ no ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atige kũmaka. We nĩ hĩndĩ aranjirie kanitha ne level-inĩ ya bishofu, amenye nĩ araingĩrire level ĩrĩa ĩkoragwo na mbara iria nditũ biũ. Ithuĩ tũtirĩ mbara iria nditũ, citũ ciĩ haha gatagatĩ-inĩ. Na rĩrĩa ningĩ ngaingĩra bishofu, ngathĩ-inĩ ya bishofu, kũrĩ o mbara iria ciũkaga iria ikoraga bishofu, ndĩmwĩre agĩe na hinya na ahunjie Ngai na atige gwĩtigĩra andũ. Andũ mekwaria macoke makire na manoge. Wĩra ũrĩa Beni ũrutĩte ndũgetĩkĩre ũtuo wa tũhũ nĩ mũndũ. Andũ acio maingĩrĩte kanitha ĩyo makaihũra ũguo, korwo kanitha ĩyo ndĩrĩ ho rĩ, mangĩrĩ kũ? Na tũrarĩ na kanitha na matirokĩte gwakwa, matirokĩte Ndakwĩra. gwa ũcio ũngĩ. Ĩĩ, na nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Andũ acio nĩ aingĩ Nĩ aingĩ, ndũgathake. ĩĩ. Koguo we ũroya ihiga ũgaikĩria Bishop Beni, niĩ no ngũthaithe tiga, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrarũa nake. Rekei Beni atwarane na kĩgongona na ũrĩa mekwĩrana na Ngai wake. Mbara icio ciĩho, ndĩronire kinya mũndũ ũmwe agĩkomenti ũhoro wa mũtumia wa Bishop Beni, akaria kaũndũ hau, na mũtumia ũcio nĩ seminar araheanaga, na mũtumia ũcio ndarĩ ũru araririe, araririe ciugo njega mũno cia gũtara wanarika, atumia arĩa ihiko iria irathũka, na nĩ wamenya ihiko iria irathũka nĩ cia andũ aya haha gatagatĩ-inĩ, na mũndũ ũcio araririe ciugo njega mũno. Rĩu ndĩracokire kũrora comment hau kinya ndarora mũndũ ũngĩ ngona ena mĩaka ta 50. Koguo kinya ona Joy no agwĩtire baba. Eh? Na ũra comment hau ũkanyararithia mwana ũcio, na mwana ũcio rĩ aramũrirwo nĩ Ngai arute wĩra wa Ngai. Na nĩkĩo we ũtamũrirwo, we ũkĩamũrwo na njĩra ĩngĩ wĩkage maũndũ macio, nake akĩamũrwo atungatĩre Ngai. Koguo no njuge kanitha wa Bishop Beni, andũ acio magĩe na thayũ, matungatĩre Ngai na matige kũhe andũ matũ mao. Tondũ ũngiuga nĩ kũhe andũ matũ mao, ũmathikĩrĩrie nĩ ũkũra. Nĩũĩ ona niĩ he hĩndĩ ndahũrĩtwo mbara mũno. Na niĩ ngiuga ndikũhe andũ matũ. Ngai wakwa nĩ anjũĩ. Na Ngai wakwa no arĩndũĩrĩra. Na Ngai akĩndũĩrĩra. Na mbara icio igĩthira. Na mbara icio igĩcoka o ene makĩanjia kũhoya mũhera. Koguo rĩ, rekei Ngai we mwene erũagĩrĩre. Kĩu kĩngĩ andũ makoretwo makĩnjũria, makauga nĩ nderire andũ atĩ Raila nĩ makanyitana na Ruto. Maranjũria rĩu tũgwĩka atĩa? Rekei ndĩmwĩre, Niĩ ihoya rĩakwa rĩrĩa inene nĩ rĩa mbere nĩ atĩ gĩtĩ kĩrĩa Raila aretha nĩ KAU. Niĩ ndĩrahoya ndakone, akĩage piũ, acoke na thutha. Na ndĩrahoya Ngai ũtukũ na mũthenya na Ngai anjigue, tondũ ngwatanĩro ĩno ũrona yagĩire ho, nĩ ndakwĩrĩte tene mũno andũ aya nĩ mageka, nĩ makanyitana na matuĩke kĩndũ kĩmwe. Na hĩndĩ ĩrĩa makanyitana, wĩra wao ũgakorwo wĩ wa gũcokanĩrĩria kabira ici ingĩ manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe. Na nĩkĩo ũrona rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, Mũgĩkũyũ nde handũ aratarĩrwo. Na rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa ndĩmũheaga, ũnyitagei, tondũ nĩ ũgatuĩka ũteithio harĩ inyuĩ, kana rĩngĩ tũũhũthie, ũgatuĩka kĩrĩro harĩ we. Nĩ wega ihinda-inĩ rĩrĩ twĩtĩkĩre kũhoya mũno, we ũranjigua na rũthiomi rũrũ, tondũ twĩ hatĩka-inĩ na kwĩna kĩrĩro kĩnene kĩ mbere itũ. Na niĩ nĩ ngũmwĩra o mũndũ harĩa arĩ akahoya kamũiria twĩke mahoya marĩa tũharĩrĩirie, tondũ nĩ ndĩramenya twahoya mĩbango yothe ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri abangĩte na ĩrĩa abangĩire Mount Kenya, Ngai nĩ ekũmĩharagania yothe, na maũndũ marĩa mahithĩtwo Ngai no ekũmahithũria. Njoke njuge atĩ mbara ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua aharĩrĩirio nĩ nene, tondũ barũthi kwĩna ikundi ithatũ cia kũmũhũra. Na gĩkundi kĩa mbere gĩtongoragio nĩ mũndũ ũyũ Kĩmani wa Ichung'wa. Na nĩkĩo wonaga ũmũthĩ ũyũ Kĩmani angĩtiga kũruma Rigathĩ no kweherio angĩeherio gĩtĩ kĩu. Aigĩtwo hau e wa kũhũraga Rigathĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na ũmenye nowe waigĩtwo ho e wa kũhũraga Uhuru, na nĩkĩo kinya moete thirikari ndatiganaga na Uhuru, amumaga o thutha, tondũ nĩ maiguithanĩirie we wĩra waku nĩ kũhũra mũndũ ũyũ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, gũtirĩ handũ Kĩmani Ichung'wa angĩrũgama age kũgweta Uhuru, age kũhũra, ahũre Uhuru, ahũre Rigathi. Nĩ ũronire kinya kũrĩa Nyanza matirathiĩte kũrũa, matirathiĩte gũconorana, no handũ hathiĩ atwarĩre andũ maendeleo, amere ũrĩa thirikari itũ ĩhana na ũrĩa tũbangĩte gwĩka, arathiĩ gũconorithia Rigathi wa Gachagua. No niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra kwĩna ihinda rĩroka, na reke ngwĩre mbara yaku Kĩmani wa Ichung'wa, Ngai ndatiganĩte nawe, na kũrĩ o kũndũ kũngĩ rĩu ũgũthiĩ. Ndaigĩte nĩ ũkũhũrwo na nĩ ũkugĩrĩrio, rĩu kũrĩ o kũndũ kũngĩ ũgũthiĩ na no ũkũhũrwo na mahiga na nĩ ũkugĩrĩrio mũno. Naarĩ korwo Kĩmani Ichung'wa Ngai akwarĩria tu, arĩrie ngoro yaku na meciria maku, na akũhingũre maitho ma kĩroho wone kĩrĩa kĩrĩ mbere. Tondũ ũguo areka, areciria ũguo noguo egũtũra gĩtĩ-inĩ, noguo egũtũra aheagwo, ambatagĩrio, aheagwo ngathĩ ĩngĩ, akaheo mandaraka. No nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna ihinda rĩroka rĩa gũconorithio, na nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkaugaga naarĩ korwo nĩ ndoĩ ndingĩarumire Rigathĩ wa Gachagua. Koguo niĩ no njuge tondũ mbara barũthi ĩ mĩena yothe, to kũrĩ atongoria. Nĩ ndona kanitha-inĩ kwĩna mbara, mĩciĩ-inĩ kwĩna mbara, biacara-inĩ kwĩna mbara, ũtongoria-inĩ kwĩna mbara. Na ndiũĩ nĩkĩ Mũgĩkũyũ ekirwo. Tũheo mũthamaki Mũgĩkũyũ nĩ thĩna. Tũheo ahunjia Agĩkũyũ, kanitha cianeneha nĩ thĩna. Reverend Maina ahunjia ndũmĩrĩri nĩ thĩna. Na tũtirĩ tũrona Njaruo ciratũruma. Ta cũthĩrĩria wone Njaruo ũrĩa ikoragwo na wendo. Maratũraga mahũraga Ruto. Na rĩrĩa Raila maranyitanire na mũthamaki, Njaruo harĩa iramenyeire othe meciria mao na mĩkĩre ya maũndũ maraiga sasa tuko ndani ya serikali, tutakuwa tunavaa suti. Nĩkĩ ithuĩ twagaga gwĩtĩĩa na atongoria arĩa Ngai atũhete? Mbara ĩno rĩ, rũmena rũrũ rĩ, rwaumire nakũ? Mũrogi ũyũ watũrogire rĩ, angĩkorwo nĩ agĩkuire rĩ, tũtikĩmenye nĩgetha tũmenye nĩ igongona rĩrĩkũ tũngĩkĩruta handũ ha gũtũra tũrũaga. Ũnjĩre nĩ atongoria angĩ nĩ kabira irĩkũ ingĩ irũaga ta Agĩkũyũ? Mount Kenya nokuo kwĩna atongoria arĩa marahagũrana. Ũcio nĩ Kĩmani wa Matangi gavana nĩ arabangĩrwo kũhagũrwo. Ũyũ nĩ etagwo Mwangaza Kawĩra arabanga kũhagũrwo. Na ngwĩre andũ arĩa mabangĩte kũhagũrwo nĩ magavana 7. No nĩ tondũ Ngai ena hinya nĩ ekũmanyitĩrĩra. Ona wa Nairobi? Ĩĩ, ona wa Nairobi Sakaja. No nĩ ũyũ nake nĩ ndakiugĩte gĩtĩ kĩu gĩtiarĩ gĩake. Na ũrĩa gĩtĩ kĩarĩ gĩake rĩ, nĩ ndamũhete ndũmĩrĩri. Ngĩmwĩra ũrĩa eke nĩ Ngai, akĩhũthia ũhoro ũcio. Na ngĩmwĩra wa gwĩtĩkia rĩ, ũkamenya na mũndũ ũrĩa ũkaingĩra. Waga gũthurwo ona aingĩra, mũndũ ũcio nĩ akahũrwo mũno. Mũndũ ũcio nĩ akanyararwo mũno, Na nĩ gũkagĩa na maũndũ maingĩ mũno ma kũmũthingithia. Rĩu nĩ hĩndĩ arona, nĩ hĩndĩ aranjĩra na nĩma nĩ ndĩretĩkirie, nĩ ndetĩkirie ndũmĩrĩri ya waheire yarĩ ya ma. Koguo rĩ, niĩ no njuge atongoria arĩa mena ngoro ya wendo, mendete Ngai, mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra andũ acio mabangĩtwo kũhagũrwo. Tondũ ũmũthĩ barũthi rĩ, tũngĩhagũra Rigathĩ wa Gachagua rĩ, we wagunĩka nakĩ? Kĩmani Ichung'wa ũngĩgunĩka nakĩ? Ndĩndĩ Nyoro angĩikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ, tondũ nĩ akirire rĩ, na nĩ njũĩ no wara rĩu akĩarĩra ciake nĩgetha meherie Rigathĩ rĩ, aheo deputy president rĩ, tondũ onake aikarĩra nĩ agokĩrĩrwo rĩ, ageka atĩa? Angĩkorwo ndũngĩkena ũgĩũkĩrĩrwo wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu ũrĩ rĩ, onawe tiga gũkagĩrĩra andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo gĩtĩ kĩrĩa njikarĩire kĩa ũhunjia ndahagũrwo rĩ, kana nyararĩke rĩ, hatirĩ kĩguni ũragunĩka nakĩo, hatirĩ kĩndũ ũkuoherwo na ngathĩti na wandĩkĩrwo rĩthiti atĩ ũinũkie. Mbara ĩyo yothe ũrarũa nĩ ya tũhũ na ndĩkũguna. Na nĩkĩo ũrona rĩrĩa rĩothe bũrũri wĩna thĩna, Mount Kenya nĩyo ĩkoragwo ĩna thĩna ũrĩa mũnene. Nĩkĩ? Na mũtu ũrĩa ũrendio 100 noguo ũrendio Gĩthumo 100. Eh? Maguta ũrĩa marendio Gĩthumo nokuo gũkũ noguo gũkũ marendio. No ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na thĩna ũrĩa mũnene. Niĩ no njĩre andũ o toguo Njaruo ikoragwo inyitanĩte na ũrore kĩama kĩa ODM kĩanjirie rĩ na matũrĩte na kĩama kĩmwe. Rĩu ithuĩ twĩna ciama nyingĩ nyingĩ na tũtiraiguana. Andũ aitũ ĩtĩkĩrai mũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, muoe mwana witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta mũrehei hamwe, mũrekanĩre mũtwarithie bũrũri na mbere na Mount Kenya ĩkũre, tondũ mbara iria ciĩho twaga gũciĩmenyerera, mũtego ũrĩa wĩho, no ithuĩ tũheanaga ndũmĩrĩri mbere, mũtego ũrĩa wĩho 2027 Nĩ gũgakorwo na ũgwati mũnene mũno, nĩ gũgakorwo na ũritũ mũnene mũno, na Kĩmani waga kũhagũrwo ihinda-inĩ rĩrĩ, ndagecirie atĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ nĩ agakorwo kuo, ndagakorwo kuo. Na kĩrĩa ahandĩte ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ agakĩgetha, na agakĩgetha na maithori. O ta ũrĩa mũratawe Kĩmani Ngũnjiri wa kũrĩa Bahati, ĩ ndarĩ ũmwe wa kũhũra Uhuru, ũmũthĩ rĩ, na githĩ ndaragetha na maithori? Kĩrĩa ahandire ndarĩ ona thirikari, rĩu nĩ anjĩtie kũhũra thirikari o ĩrĩa augaga nĩ njega akĩruma Uhuru. O ĩno mũraiga nĩ njega, kwĩna angĩ megũka mena hinya mũnene mũno. Koguo niĩ nĩ nguga andũ a Ngai, nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩkuo wa 2027 na thakame ĩrĩa ĩroneka ĩgaitĩka, ĩtĩkĩrai kũhoya Ngai na Ngai atũiguĩre tha na ahonie bũrũri witũ. Njoke njuge, barũthi nĩ tũrarĩ na mahoya Saturday ĩno ya mweri 7. Na nĩ tũraikarire thĩ na atongoria maigana ũna na maranjũria kana nĩ wega twĩte president. Ndĩrakĩmera ti ũru ĩ kũmwĩta angĩkorwo nĩguo muona arĩ wega. Marakiuga tondũ tũtigĩtie wiki ĩmwe rĩ, ndũkĩreke tũthiĩ tũmwarĩrie ĩ, tũigue kana nĩ ekuoneka date ĩno, okorwo ndekuoneka rĩ, atwĩre date ĩrĩa angĩoneka o mweri ũrĩkũ, mweri ũyũ. Na ngwĩciria nĩ tũkũnengerwo riboti ũmũthĩ kana rũciũ. Koguo Saturday ĩno tũtirĩ na mahoya, na niĩ ũndũ ũrĩa ũramakirie, ĩ barũthi ũhoro wa Ngai nĩ mũritũ. Ĩ no imagine twarĩkia kwaria after thikũ ĩmwe niĩ mũgambo ũranjarĩria. Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ, mahoya mau marĩ ma Mount Kenya. Mount Kenya ĩthiĩ ĩhoere bũrũri na mahoe mahoya o ene ma kũrekanĩra, nĩgetha niĩ ndĩ Ngai ndonye thĩinĩ wao, ndĩmarahũre na hinya ũngĩ. Kĩnyararo gĩkĩ maranyararwo, rũmena rũrũ rwĩkuo, Ngai araiga nĩekũrũnina. No wee ndĩrakũheire ndũmĩrĩri, ũracoka ũrathiĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa itakwĩrĩte. Mahoya mau, nĩkĩo niĩ ndĩ Ngai ndĩratũmĩte mũthamaki Caina, nĩgetha mahoya magĩkwo. Akorwo atarĩ kuo, tondũ Ngai ndarenda akorwo mahoya-inĩ macio. Twarĩkia mahoya macio, Ngai araiga abange mahoya make na aheo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩ yake, tondũ ona Rigathĩ ahetwo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩ yake na agetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai. Na tondũ we ndarĩ arakinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri rĩ, athiĩ mahoya rĩ, akahoya kĩ? Agathiĩ kuga atĩa? Protocol rĩ, iria igakorwo ho rĩ, Ngai araiga nĩ ikarũtũrigĩrĩria tũremwo nĩ kũhoya ũrĩa tũngĩenda. Koguo ti mũthamaki tũthũire, no rĩu nĩ ndĩrahoya, nĩ njarĩirie andũ acio ũtukũ na ndakĩmera ũrĩa Ngai arauga, makĩnjĩra reke tũkĩone nĩ atĩa. Na ngavana Mutahi Kahiga, Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa wĩra mũnene ũraruta wa gũtigĩrĩra mahoya macio nĩ mekwo. Koguo njuge atĩrĩrĩ, reke twĩke mahoya atarĩ ho, tondũ Ngai nĩ aranjarĩirie maũndũ maingĩ, tondũ ndũmĩrĩri yake Hena ndũmĩrĩri ĩrĩa itangĩgwetera haha, na hena ndũmĩrĩri Ngai anjĩrĩte thiĩ ndĩmwĩre we mwene atĩ watho ũrĩa wahĩtũkirio wa arũme kwa arũme, maũndũ macio ma lesbian matirakenia Ngai, na ndĩmwĩre atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũthaha, na aririkane maũndũ marĩa erĩire andũ makanitha-inĩ e e mũ- e mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, e mũndũ onanĩtie e mũndũ mũthingu. Ngai araiga aririkane, acoke aririkane nĩ Ngai ũmũhete gĩtĩ gĩkĩ, na arega gwĩka maũndũ maya, watho ũcio waga ũkeherio, bũrũri nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno, na Ngai nĩ egũthingithia ũthamaki waku. Koguo arĩa mamũiguagĩra na arĩa mamuonagĩra nĩ maigue na mamwĩre atĩ kwĩna mũndũ wĩtagwo Reverend Maina wa OTC wĩna ndũmĩrĩri yake. Nĩũĩ niĩ ndirĩ guoya kũgweta, niĩ nĩ njugaga ona ndathiĩ kwĩ Rigathĩ ndamwĩrire wĩtĩkĩre ngũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa njega na ngũhe ĩrĩa njũru, maũndũ marĩa marakarĩtie Ngai akĩnjĩtĩkĩria. Koguo ona mũthamaki rĩ, tũtikũmũnengere ndũmĩrĩri ya kũmũkenia, tondũ moritũ marĩa me bũrũri ũyũ na mathĩna marĩa mekuo, Ngai nĩ arakarĩte. Maũndũ marĩa mothe magereire kĩgongona-inĩ makĩaragia magĩkorwo me maheni, mwacoka o kĩgongona kĩu nĩkĩo mwathahĩrĩria. Rĩu ũmũthĩ ũyũ reke ngwĩre barũthi, ciana citũ iria ciĩ boarding ndiũĩ tũgwĩka atĩa, tondũ maũndũ macio ma lesbian nĩ mekwanjia gũthomithanio kinya macukuru-inĩ. Maũndũ mau mekuo kinya ma university-inĩ mekuo, na nĩ ũrona kinya online thikũ ici ũhoro ũcio marawaria hadharani, matiretigĩra. Mr President, bũrũri nĩ mũthahu, mĩaka ĩngĩ ĩroka bũrũri witũ tũtiũĩ gũkorwo hana atĩa. Watho ũyũ ũrenda kũhĩtũkia wa kanitha irĩnjĩcito rĩngĩ, ndagũthaitha na Ngai ũtige, tondũ ũndũ ũcio ndũrakenia Ngai, tondũ tũrenda tũtwarwo harĩa tũrĩnjĩcite rĩngĩ nĩgetha tume harĩa ũkĩheo marũa hakorwo na condition, tondũ no kinya wĩtĩkĩre barũthi atĩ nĩ ndetĩkĩra mũndũrũme kwa mũndũrũme mangĩũka kanitha-inĩ no ndĩmahoere, no njĩke ũhiki wao. Maũndũ mau nĩmo tũtegetwo namo, na nĩkĩo ũrona kwĩna kanitha mare irenda kanitha cia kĩroho ithire. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ augire ngĩthiĩ kũrĩkia atĩ ũrĩa ũkahutia kanitha wa kĩroho aũnine, ũthamaki wake Ngai akaũthingithia kinya marigĩrĩrio-inĩ. Ngai acoke aime mũndũ ũcio thutha we mwene na bamĩrĩ yake, na Ngai akaiga nĩ akamũherithia. Mũthamaki witũ, we twĩ nawe ihinda-inĩ rĩrĩ, Ngai akwĩhokeire gĩtĩ kĩu, thiĩ maru-inĩ ũhoe Ngai, tondũ Ngai nĩ arakarĩte nĩwe, na roho wa Ngai akaiga nĩ airĩte ngoro nĩ maũndũ marĩa ũreka. Ũthamaki nĩ mwega, tondũ Ngai aheanaga ũthamaki ũrĩ mwega, no maũndũ marĩa ũreka wĩ ta mũndũ matirakenia Ngai. Ngai witũ nĩ airĩte ngoro. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai airire ngoro nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli, no kũmarekereria amarekereirie. Ithandũkũ rĩgĩtahwo, rĩa rĩarĩ hinya wao, rĩa rĩarĩ tawa wao, ona rĩarĩ kĩmũrĩ kĩao. Rĩu we nĩ ũtũmĩte tũtahwo nĩ Caitani, tũgatahwo nĩ mathĩna, tũgatahwo nĩ ruo, mĩrimũ ya kansa, maũndũ mena magigi mũno marekĩka bũrũri ũyũ, andũ gũkua kũrĩa kware, andũ mĩtino mĩingĩ. Nĩũĩ mbara ingĩ ciũkaga ciũkaga nĩ tondũ wa mehia marĩa tũreka, na Ngai aheanaga mũthamaki kũringana na ũrĩa andũ a bũrũri mahana. Koguo nani njĩre andũ a bũrũri mawaganu marĩa twĩ namo, tondũ nĩ maingĩ mũno, mawaganu marĩa marĩ kuo nĩ mararakaria Ngai, nake Ngai agathiĩ omĩtie mũthamaki ngoro. Niĩ njuge Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Njoke ngĩrĩkia ngwĩre Ruto, o ũguo mũnyitanĩte na Raila, nderire Uhuru Raila nĩ akamũtiga, na no nĩ ndamwĩrĩte nĩ makanyitana. Onawe ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Raila no agagũtiga o ũguo aratigire Uhuru. Kũrĩ hĩndĩ ĩgũka weka maũndũ marĩa mothe ũgwĩka, no nĩ njũĩ ciugo ici nĩ ikaririkano, Raila no agagũtiga. Nyita deputy president ũrĩa mwathurirwo nake, mwendane, mũtongorie bũrũri na thayũ, ũtekũmũthugundĩra maũndũ moru, tondũ nĩ ũĩ maũndũ marĩa ũreka ma kũmũnyararithia. No Ngai araiga atĩrĩrĩ, maũndũ mau ũrathugunda we nĩwe ũkũnyararĩka, Ngai egũcoka mwena wake, na tũtigũthiĩ mũno ũtonete kinya kĩrĩndĩ. Ngai nĩ egũgĩitĩrĩria roho wa kwenda Rigathĩ wa Gachagua. Koguo mwendane, mũtongorie bũrũri, na ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthiĩ maru-inĩ. Ndangĩrĩkia. Wow. Rĩu ndũmĩrĩri tũkĩheanĩte. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Nĩ ũkwenda gũthoma ĩno kana nĩ gũthoma ĩyo? Thoma ĩno. Kĩambĩrĩria 27, na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa hinya wa moko. Tondũ moko macio maku nĩ marĩ hinya wa gũgũkinyia kũrĩa wendaga. Barũthi, nĩ kũrĩ maũndũ matarehagwo nĩ mahoya. Kũrĩ irathimo itokaga through mahoya. Onokorwo nĩ ndĩrakĩiguire kwĩna andũ marakiuga atĩ, na mũini ũmwe mũrata witũ, ndigũtinda ngĩkĩmũgweta, araugire atĩ Ngai ndarĩ kĩndũ akoragwo nakĩo, na Ngai ndarĩ kĩndũ angĩkũhe, Ngai ndarĩ mũgũnda, ndarĩ ngari, atĩ thiĩ ũgathũkũme, indo nĩ gwethwo cietha Ciethagwo. Ciethagwo. Na mũndũ ũrĩa ũraigua ũguo, mũini ũcio rĩ, niĩ nĩ ngũririkana harĩa tumĩte nake, tũrĩ andũ ahonoku, na ũrĩa twarĩragĩra Ngai agatũteithia na agatũrathima. Na ũririkane kinya kũndũ twathiaga kwĩhingĩra mahuti-inĩ, mabebe-inĩ, kũndũ thĩinĩ hĩndĩ ya mbara ya mũngĩkĩ, tũkĩhoya tũtikae kũragwo. Ũmenye twathiaga kũhoera gĩthaka na ti kwenda rĩngĩ, nĩ gũthiĩ kwĩhitha kuo, tũgera Ngai twĩ mahoya-inĩ, no tũrĩ o njĩra-inĩ ya kwĩhitha, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũngĩakuire, na nĩ gwagĩkuire andũ aingĩ mũno. Na andũ nĩ mekũririkana hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mũndũ wa rengirwo mũtwe harĩa OTC, ũkĩigwo harĩa OTC. Mũndũ ũcio warengirwo mũtwe twaraire nake ũrĩrĩ ũmwe, etagwo Dabi wa Kamore. Twaraire nake na akoretwo auma njera. Auma njera rĩ, oka OTC, tondũ twakĩinagĩra harĩa OTC rĩ, akĩnjĩra ndegũtinda akĩinũka ĩ, tondũ nĩ arethwo nĩ mũngĩkĩ rĩ, tũkome gũkũ taũni ĩ, tũkĩre rũciũ thaa 9 ĩ, tũthiĩ gwake Ndondora ĩ, tũthiĩ tũkagĩre nguo ĩ, athame kũu oke ambĩrĩrie gũikara kĩ taũni, tondũ andũ othe, kinya aini othe, aini arĩa othe marĩ ng'ũgũ, gũtirĩ mũndũ waikaraga gwake, gũtirĩ mũndũ wainũkaga, gũtirĩ mũndũ weheraga taũni, tondũ mbara yarĩ nene mũno. No Ngai nĩ agĩcokire akĩmĩnina. Mũndũ ũcio, reke ngwĩre, igũrũ nĩ kũrĩ Ngai, na mbeũ ya Ngai mandĩũmaga. Ĩ nũĩ ũtukũ ũcio anjĩtire tũikũrũke Ndondora, na nĩ twaiguithanĩirie. Niĩ ngĩkorwo ndanyitwo nĩ gĩtoro kĩarĩ kĩnene mũno, ndokĩria mũtwe ũguo ngaigua nĩ nemirwo. Anjĩtire ũguo, akĩnjĩta ũguo kinya thaa 10, ndokĩra ngamwĩra, "Reke tũkome ndagĩka 30, reke tũkome ndagĩka 10." Weikarĩte o thĩ, niĩ ngamwĩra, "Reke hanini, ndaigua ndĩna toro mũno." Kĩndũ thaa 10 akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Tondũ we nĩ ndona wĩna toro mũno rĩ, reke niĩ thiĩ, no thinacara ĩgĩkinya ngũkorwo ngũkorwo haha." Hĩ, niĩ ndingĩkwĩra gwathire atĩa. Nendaga mũthi nake Ndondora. Ĩĩ, kai oni nĩ ingĩhunjagĩria na wĩirima ndũngĩhunjia. Ndĩrakwĩra, athiĩ kĩndũ thinacara na nuthu, twaiguaga mbu kuma kũrĩa Riverside, mbu ĩihũrĩte area ĩyo yothe kwambata kinya OTC. Tũkiuma, twakomaga tũnyũmba twetagwo wa kũrima, tũkiuma tũrĩ andũ aingĩ mũno, tũkĩũria nĩkĩ. Rĩu rĩrĩa twaimire nja, tũkĩrwo mũndũ ũrĩa mũrarĩ nake harĩa arainaga rĩ, arengetwo mũtwe, mũtwe wake wĩ harĩa. Tũkĩthiĩ kwambata ho rĩ, tũgĩkora nĩ mũtwe wa Dabi wa Kamore, na araimire njera ira na akua mũthenya ũyũ ũngĩ. Arengeirwo haha mũtwe ũkaigwo ũtirĩtwo, nĩwona mũtwe wa mbũri ũrĩa ũrengagĩrwo wa ũgatirwo. Ithuĩ matwĩ mbeũ ya Ngai, niĩ ingĩakuire mũthenya ũcio, no ũmenye niĩ ũndũ ingĩakuire, ingĩakuire kĩndũ itoĩ, tondũ niĩ ona ndingĩrĩte mũngĩki na ndioĩ mũngĩki nĩ kuga atĩa. No rĩu arata akwa aingĩ nĩ maingĩrĩte na ndiamenya. No mũngĩonekanire nake, ũngĩatuĩkire nawe waguo. Ĩni, rĩu kĩrĩa twekaga, ũndũ twainaga hamwe rĩ, ona andũ acio no makĩnyendete, tondũ niĩ ona ndiakĩhithaga mũno, tondũ ona aingĩ nĩ makĩngorete taũni mataingĩrĩte mũngĩkĩ, nĩ ndamateithĩtie mũno mũno. No Ngai, reke ngwĩre, Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, na Ngai ũrĩa wanyũmbire, Ngai ũcio arogocwo. Rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ, wenyitithanagia nao, tondũ ũtarĩ thĩinĩ wao ndũngĩahotire gũikara OTC, ũtarĩ thĩinĩ wao ndũngĩahotire kũruta wĩra kinya wa makanga. Rĩu hambindaga kinya wee ũtarĩ waguo ũnyue, ũnyue mbaki nĩgetha mamenye onawe wĩ wakuo. Rĩu niĩ ndatũraga na karwara, no niĩ ndagĩathimũraga. Rĩu gakwa ndekĩraga guoko ndamona, rĩu thikũ kĩanjia gũkaringaringa ũũ ndĩmonie twĩ hamwe. Niĩ gakwa gegũthithina hau kahane maĩ, ndĩcoka thiĩ ndĩkahurĩtie ũguo ndĩgate. Twatigana nao kwarĩ kũru. Nĩ ndiũka kwaria ũhoro ũcio, kũrĩa tumĩte, nĩgetha nyũmĩrĩrie mũndũ. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hinya wa moko, na moko macio maku ũngĩmahũthĩra wega, nĩ kũrĩ hinya umanaga na moko. Ti maũndũ mothe mokaga na mahoya. Na ingĩ nguga atĩ mũndũ ũcio araugaga atĩ Ngai ndarĩ kĩndũ gĩake rĩ, ngwendaga gũkũmenyithia mahoya nĩ ma bata. Tondũ kĩrĩa wĩ nakĩo ũmũthĩ barũthi gĩciarĩtwo nĩ mahoya marĩa wanahoya. Ona mũndũ ũcio onakorwo Ngai ndarĩ na mũgũnda wake rĩ, na ndarĩ na ngari yake rĩ, ngari ĩrĩa ndĩ nayo rĩ, harĩa njikaraga rĩ, kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, gĩciarĩtwo nĩ mahoya. Ona nguo ĩno ndĩrekĩra nĩ kwĩra nderaga Ngai mũthenya ũmwe nĩ ngenda kwĩhumba wega. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndekĩraga nguo ciĩna maraka, nĩ kũrĩ hĩndĩ ndathiaga kinya taũni ya Mũrang'a ndĩna taritari itahanaine, kĩmwe nĩ kĩa rendi na kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩa mburuu. No nĩ ndahoyaga Ngai atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngenda kwĩhumba wega. Koguo rĩ, mahoya nĩ ma bata na mũtige gũthikĩrĩria andũ acio, tondũ mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ, naguo tũinaga ithuĩ akũrinũ, ngũmũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Andũ acio mũtikamathikĩrĩrie na mũtikamahe matũ manyu. Ona ndũkaingĩre harĩa video-inĩ ciake ũkomenti kaũndũ orona kamwe, tondũ rĩrĩa ũrakomenti harĩa ũramuongerera mileage ya gũthi kũnyararithia Ngai. Reke tũkomentage kũrĩa kwega kwĩna maũndũ mangĩtũteithia. Andũ othe kinya arogi na arĩa manahũra Jesu, ithuothe tũreretwo gĩkanitha gĩkristiano, twendete Ngai. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akinya handũ wagĩa na mbia ũkariganĩrwo nĩ Ngai ũcio, ũkona tarĩ we wĩkinyĩtie hau. No nĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ mwĩmenyererei, tondũ ihũra rĩa Ngai rĩtirĩ kũraihu na inyuĩ. Hinya wa moko nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩho ngwenda ũtũthomere karaini kĩambĩrĩria 27 hau ĩmwe nĩgetha hote kwaria. Ũthome raini ĩyo ũmĩrĩkie. Rĩrĩa Isaaka aakũrire na maitho make makĩaga hinya, ũndũ atangĩahotire kuona-rĩ, agĩtũmanĩra Esaũ mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mũrũ wakwa. Nake Esaũ akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Niĩ ũyũ haha. One, ũyũ nĩ Isaaka. Na kiugo kĩuga atĩrĩrĩ, atĩ na gũgĩkinya atĩrĩ, tondũ mahinda nĩ gũkinya makinyaga, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo na thĩna. Rĩu no ihinda rĩa hĩndĩ ĩyo, na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ yũkaga rĩgakinya. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, barũthi akĩgĩa ngari. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, barũthi akĩgĩa studio. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, Reverend Maina akĩanjia kũhunjia. Tondũ handũ hothe ũraigua hauga na gũgĩkinya atĩrĩ, nĩ kuga nĩ maũndũ makinya. Na nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũndũ ũmwe ũnjĩroreire haha, wĩ ngoro yaku yagĩte thayũ, wĩ ũtebebete nĩ mũtũrĩre, ndakũhoera Ngai wa igũrũ kũrũkinya mũthenya ũmwe uge atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, nĩ ndĩratigire kũrĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, nĩ ndĩrahonire mũrimũ wa cancer. Na gũgĩkinya atĩrĩ, Ngai wakwa nĩ ahonetie mũrimũ wa cukari. Na gũgĩkinya atĩrĩ, ciana ciakwa nĩ iratigire njohi. No nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Isaaka akũrire na maitho make makĩũra na agĩkuhĩrĩria gũkua, agĩĩta mũrũwe Esau. Nĩ kũrĩ irathimo cia moko na nĩ kũrĩ irathimo cia kĩrĩa ũrona. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrathimagwo nĩ mũciari agĩkuonaga, na nĩ kũrĩ andũ mathiaga gwetha kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa mũciari akuĩte. Na rĩngĩ mũciari atũraga agũtũmanagĩra agakwĩra ũka, nĩ ndĩrenda tuonane. Mũciari ũcio agakua mũtarĩ muonana, ũkanjia kũnyarirĩka, mũkanjia kũrigagwo nĩkĩ twekire, kaĩ baba atigĩte mũgambo, kaĩ guka augĩte atĩa, mũkageria gũtwara kabuti, mũkageria gwetha mũndũ ũrĩa atuĩtwo we, tondũ nĩ kũrĩ irathimo ciethagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e muoyo. Na nĩ ngwenda kũũmĩrĩria andũ me haha, ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ maugaga tondũ baba nĩ andeire rĩ, atĩ ndingĩthiĩ kũmwetha. Ũcio nĩwe baba wanyu, ũcio nĩwe ũgũciarĩte, wĩke atĩa kana atĩa, ũmũmene, ũmũthinĩkanie, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgeta baba, tondũ ũcio nĩwe. Njuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amenyaga nĩ kũrĩ andũ kinya makahikagwo nao, na nũĩ kinya rĩrĩa aciari mahika na ciana, ona wĩ mũnene, mũndũ ũrĩa akwĩra nĩwe baba, ũcio nĩwe ũthiaga wĩtĩte baba, tondũ nĩwe weka atĩa, wonio. Ona ũkĩmenyaga ti baba wanyu rĩ, ũkamũhe gĩtĩo kĩu. Ngwendaga kuga atĩa? Isaka nĩ akũra, na nĩ ũru mũno gũthiaga gwetha kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ orĩte maitho atarakuona. Nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arona agakũrathima agĩkuonaga, na nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩrehagwo na njĩra ya moko. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Isaka rĩrĩa akũrire rĩ, Etire mũrũwe Esau akĩmwĩra ũka, nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gũkũrathima mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kwarĩria mũrata wakwa, we ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ kũrĩ kĩrathimo barũthi gĩtagoka na mahoya. Nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩrabatara mĩkĩre ya maũndũ ma moko nĩgetha kĩrathimo kĩu gĩgũkinyĩrĩre. Ta rĩu barũthi, thaa ici tũngĩtigana nawe haha, njage gũkũhe kĩndũ kana wage kũhe kĩndũ, ndingĩkwĩra rathimo. Aca, no nĩ kũrĩ kĩrĩa, nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩhe kume kiugo gĩa kĩrathimo kĩauma. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ harĩ kĩndũ wanyita na moko ndakũnengere, waruta ciugo cia kĩrathimo kĩrĩa kĩrehagwo nĩ moko, tondũ nĩ kũrĩ irathimo cia moko na andũ nĩ maciregire. Andũ mendaga gũthioma kũihũrĩrwo nĩ roho, andũ mendaga gũtũrwo o mahoya-inĩ. Nĩ kũrĩ irathimo itagoka ũtarĩ wetĩkĩra gwĩka maũndũ mamwe. Esau rĩ, etirwo nĩ ithe akĩmwe ũka tondũ nĩ ngũrire na nĩ ndĩrenda kũmũhe igai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũraga ageta ciana ciake nĩgetha amahe igai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrwaraga ageta ciana ciake nĩgetha amahe igai. No ndĩrenda gũkũmĩrĩria atĩrĩrĩ, mũrata wakwa, tiga gũthiaga gwetha kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa kwarwarwo. Tiga kuga atĩ kinya atĩ baba wanyu ndakũrerire, anga mamu wanyu ndakũrerire, atĩ ndũgũthiĩ gwetha kĩrathimo. Aca, thi wethe kĩrathimo onokorwo ndakũrerire. Kũu kũngĩtigĩra Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũĩ ũrĩa egwĩka, tondũ ruo rũrĩa rũkorwo na mũciari ũcio, ruo rũrĩa aiguaga na kũu thĩinĩ rĩrĩa ũtarathiĩ kũmũrora na mũndũ ũcio, kana akũrerire mweri ũmwe kana mwaka ũmwe kana agĩgũthomithia tamu ĩmwe, mũndũ ũcio nĩ mũciari. Ekĩonje ũrĩa ahana, ũcio nĩ mũciari. Thiĩi mũkarore aciari. Onokorwo aciari angĩ nĩ matiganire rĩ, mũthuri nĩ matiganire na mũtumia rĩ, andũ acio ndũkanatige kũmeta mami na ndũkanatige kũmwĩta baba. Thiĩ ũrorage ũyũ na ũkarora ũyũ na ũkamaheaga kĩndũ gĩaku nĩgetha ũkegwatĩra kĩrathimo kĩrĩa kĩrehagwo nĩ moko. Na nĩ ũru wage gwetha kĩrathimo kĩu atĩ hĩndĩ ĩrĩa agakua nĩguo ũkoragia, ĩ baba nĩ aracĩtie, ĩ baba nĩ ekĩte. Thiĩ ũmenye maũndũ ihinda-inĩ rĩrĩ ena hinya. Thiĩ ũmenye maũndũ ihinda-inĩ rĩrĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ na hinya wa moko, nĩ tondũ ona waga ũndũ ũcio rĩ, nĩ kũrĩ na thĩna mũnene mũno ũcokaga gũkora mũndũ. Na nĩkĩo ũrakora kinya bamĩrĩ nyingĩ iranyitana, mami nĩ akuire, baba nĩ akuire, cũcũ nĩ akuire, anga gũtiaracĩtio, anga nĩ gwetĩtio ng'ondu, nĩ gwetĩtio kabuti, nĩ gwetĩtio anga kĩ. Maũndũ macio mũkaruta wĩra mũnene mũno. Handũ ũkaruta wĩra ũcio mũnene rĩ, kaĩ ũtangĩanjia gwetha kĩrathimo ihinda-inĩ rĩrĩ e muoyo atanakua, ihinda-inĩ rĩrĩ ena hinya wa mwĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ angĩhota kũgweta ciugo? Nĩ kũrĩ andũ mathiaga gwetha kĩrathimo rĩrĩa mũciari arwarĩte, atangĩhota kwaria, atangĩhota gwĩka ũndũ. Ũmũheage ũhoro athikagĩrĩrie, wĩciragie atĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ aũigua na nĩ egũkũrathima, na ndũĩ ngoro yake na kũu thĩinĩ ũrĩa ĩhana. Nĩ ngwenda kwarĩria ciana citũ, tondũ ciana iria twĩ nacio cia ihinda rĩrĩ, aciari matigana, mũracaidi na mwena ũmwe, mũkariganĩrwo nĩ mũciari ũrĩa ũngĩ, kana baba ũcio nĩ athire akĩhikia mũtumia ũngĩ, ũcio nĩwe baba wanyu, kana mamu wanyu nĩ athire akĩhika kũndũ kũngĩ na ndwamumire thutha, ũcio nĩwe mamu wanyu. Thiĩ ũmuonage, thiĩ ũmũhege ciugo cia kũmwĩkĩra hinya na cia kũmũheaga thayũ. Na wĩka maũndũ macio rĩ, Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Ta reke tuone hinya wa moko ũrĩa ũtariĩ. Na nĩkĩo igua kinya ngĩkwĩra nĩ kũrĩ maũndũ tondũ nĩ ngwĩraga tũteithĩrĩrie gwaka kĩgongona. Kĩgongona gĩkĩ ti gĩakwa, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Tarĩu nĩ tũrakwĩra, tarĩu ona tũtĩrĩtie mahoya, nĩ tũrathiĩ kũgũra na mbere na kũgũra ngunia. Ona ngunia citũ itiraiganĩte, tondũ rĩu nĩ twĩna ngunia 400, nĩ tũrabatara ngunia 1500. Na kĩrathimo gĩkĩ rĩ, gĩgũka atĩa? Gĩgũka na njĩra ĩrĩa ĩkagwo na moko. Koguo nĩ kũrĩ mũndũ ũkũgũra ngunia amũkĩre kĩrathimo, tondũ weka maũndũ marĩa marehagwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩrehagwo nĩ moko. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũtwakithia kĩgongona, atũgũrĩre rori ĩmwe ya mũthanga. Ta rĩu tũramomora floor ĩyo, ũtũgũrĩre rori ĩmwe ya mũthanga, ũtũgũrĩre mahiga rori ĩmwe, ũtũgũrĩre thimiti mũhuko ũmwe, tũkene. Maũndũ macio weka rĩ, marehagwo nĩ hinya wa moko rĩ, nĩ megũkũrehere kĩrathimo. Koguo nĩ wega tondũ rĩrĩa Esau etirwo, etirwo nĩgetha athi ageke maũndũ marĩa marehagwo nĩ hinya, maũndũ marĩa marehagwo nĩ hinya wa moko. Ngwĩre nĩ wega ũmenye ũguo ndĩrakwĩra nĩguo moko maku nĩ kĩrathimo, moko maku nĩ marĩ njata, na nĩkĩo mũrogi angĩtua gũgũthũkia ambaga gũgũthũkia moko, agacoka agathũkia maitho, agacoka agathũkia magũrũ, tondũ moko nĩmo wamũkagĩra namo, maitho nĩmo wonaga kĩrĩa wathiĩ kwamũkĩra, namo magũrũ nĩ kũgĩra magĩraga. Ngĩenda kuga atĩa? Nĩ wega ũmenyage moko macio maku no mahũthĩke gwĩka wega na no mahũthĩke gwĩka ũru, tondũ mũndũ agĩgũthũkia rĩ, athiĩ ũganga-inĩ rĩ, atwaragĩra mũganga indo iria etio agacineana na moko nĩgetha athũkie, agũthũkie. Koguo moko maku rĩ, mena hinya wa gwĩka wega na mena hinya wa gwĩka ũru. We nĩwe ũgwĩcagũrĩra moko makwa rĩ, megwĩka atĩa. No ũkorwo wĩ hau gĩtanda-inĩ ũtũrĩte woete ũtonga waku wothe ũkaũtwaraga thibitarĩ, ona ũnyuaga ndawa cia mbia nyingĩ mũno, ona ũtũraga ũtwaragwo thibitarĩ ũcenjagio thakame, ũtũraga wĩkagĩrwo harambĩ, rĩngĩ ona ũtũraga ũtwaragwo thibitarĩ wiki rita rĩmwe ũkahũthĩrwo 30,000. No nĩ atĩrĩrĩ, thibitarĩ rĩ ndũngĩruta kĩrathimo, thibitarĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra rathimo. Rĩu nĩ igoti rĩa rĩa gũteithia thirikari, rĩa gũteithia andũ marĩhwo mĩcara arĩa marĩ thirikari-inĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gwetha kĩrathimo kũrĩ ndungata, ta gwetha kĩrathimo kĩrĩa kĩrehagwo nĩ hinya wa moko. Na ũgũgĩethera kũ? Gwĩ kũndũ ũtangĩgĩethera, tondũ ndagĩtarĩ rĩrĩa angĩkwĩra rathimo, borithi kũruta gũthiĩ gũthiĩ igoti-inĩ ũkahũrwo baĩni, no wone 500,000, no wone 1 mirioni, no wone baĩni ya 20,000. No nĩ atĩrĩrĩ, ũkiuma kuo na ũrutĩte baĩni rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra Ngai akũrathime. Na nĩkĩo ũrakora igongona iria nene tugaga nĩ cia gũtwarĩrĩria, ciĩ borithi, ciĩ magoti-inĩ, kũu ndũringagĩrĩrio kũruta, ũgakora ciĩ thibitarĩ, kũu ndũringagĩrĩrio kũruta, ũgakora kĩgongona kĩngĩ nĩ gũtwara ciana rehab, ũkamũrĩhĩra 50,000, ũkamũrĩhĩra 100,000, na akiuma rehab ona ndekwĩrwo Ngai akũrathime. He kĩrathimo gĩtangĩũka, tondũ rehab gũtirĩ kĩgongona kĩngĩrehe kĩrathimo. Rehab mũndũ athiaga akarĩrio acenjie meciria, acenjie meciria. No nĩ atĩrĩrĩ, atarĩ na kĩgongona kĩramwarĩrĩria rĩ, wĩra ũcio wothe no ũtuĩke wa tũhũ. Rĩu niĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega kũrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩrehaga hinya na kĩrĩa kĩrehaga irathimo iria irehagwo nĩ hinya wa moko. Amwĩre mũndũ wa Ngai arĩkie kaũndũ areka haha, ta reke ngũthomere karaini ga kerĩ. Isaka, Esau nĩetwo nĩ Isaka. Haya, Isaka akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ndĩ ndĩ sorry, reke thome hau kĩambĩrĩria nĩgetha ndwarithie wega. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Isaka akorirwo akũrĩte, o namo maitho make magĩkorwo nĩ maitĩkĩte kũũra, akaga kuona namo, agĩĩta Esau mũriũ ũrĩa mũkũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa. Nake Esau agĩcokia atĩrĩ, ĩ niĩ ũyũ haha. Isaka agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ndĩ gĩkũra na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ngũkua. No igua, ndĩ gũkũra na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ngũkua. Ona mũciari ũcio waku agwĩtaga ũkarega gũthiĩ, ndũĩ onake ndoĩ, tondũ gĩkuũ gũtirĩ handũ gĩtangĩũkĩra. Na nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa mũciari. Karaini ga gatatũ gakauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio ũkĩra, ũkĩra ndagũthaitha, woe indo ciaku iria ũguĩmaga nacio, thiaka waku ona ũta, umagare ũthiĩ werũ, ũthiĩ werũ ũkandathĩre nyamũ, ũcoke ũthondeke irio irĩ mũrĩo o ta iria nyendete mũno, ũndehere ndĩe, nĩgetha ngwĩrathimĩre niĩ mwene itanakua. Hayayayaya, Esau nĩ athiĩ kũrĩ ithe Isaka. Isaka amwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ woe ũta na indo cia kũguĩma, ũthiĩ gĩthaka nĩgetha ũthiĩ ũkaguĩme nyamũ ĩrĩa njega, ũke ũndugĩre irio njega o ta ũrĩa nyendete. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Isaka rĩ, ah, sorry, Esau rĩ, nĩ amenyaga mũno kĩrĩa ithe endete, tondũ barũthi nĩ kũrĩ mũndũ ũikaraga na mũciari mũno, akamenya mũciari kĩrĩa endaga. Hĩndĩ ĩrĩa mũciari e mũrwaru rĩ, kana ena thĩna rĩ, nĩ kũrĩ andũ mehothaga. Ta rĩu he madamu ũmwe umĩte kũrĩa UK, mũciari wake nĩ arwarire, aratigire wĩra wake wothe, ararũgamia maũndũ make mothe, oke aikare na mũciari wake, tondũ nĩ mũhinyĩrĩrie. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, nĩ aramenya kĩrĩa nyina arenda, nĩ aramenya ndawa ĩrĩa arenda, thaa ici agĩrĩirwo kũrĩa, ithaa rĩngĩ anyue ndawa, nĩ endete gacũrũ, maũndũ ta mau. Koguo Esau rĩ, tondũ wa gũikara hamwe na ithe mũno rĩ, nĩ amenyete kĩrĩa ithe endete gũkĩra Jakubu. Koguo nĩ kuga Jakubu rĩ, na nĩwe warĩ mũkũrũ rĩ, agire gwĩtwo nĩkĩ? Koguo ithe rĩrĩa arĩa rĩ, nĩ akenaga mũno. Na nĩkĩo ĩra Esau, thiĩ ũkaguĩme. Rĩu thĩna wĩ haha barũthi. We ũthiĩ ũkaguĩme, na nĩ mũthenya. Ũnjĩre mũthenya rĩ, ciĩtagwo atĩa? Thungura. Thungura rĩ, no ũmĩone mũthenya? Aca, ciumĩra hwainĩ. Thwariga no ũmĩone mũthenya? Na ũmenye erwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũkaguĩme. Koguo nĩ ekũruta wĩra mũnene mũno agĩkaguĩma agwatie kĩndũ. No igua? Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ na andũ mararuta wĩra mũnene mũno. Ona nĩ kũrĩ mũndũ wathire bũrũri wa nja na kĩrathimo gĩake ona tikuo kĩrĩ, kĩ gũkũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ Kenya na kĩrathimo gĩake gĩtirĩ gũkũ, kĩ bũrũri wa nja. Tondũ nĩagire gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ moko. Nĩkĩ gĩatũma erwo akaguĩme? Tondũ nĩũĩ ona ithe, nĩũĩ ona baba wanyu nĩaiganĩte akũrathime o ndagĩka o yothe. No akũrathime ndagĩka o yothe. Ona ũtungata ũrĩa Esau atungatĩte ithe rĩ, nĩgetha amenye atĩ nĩ amũrugagĩra tũirio twĩ cama rĩ, ũndũ ũcio nĩ waiganĩte amũrathime. No akĩmwĩra thiĩ ũgeke maũndũ marĩa mekagwo na moko, tondũ nĩ kũrĩ irathimo ciũkaga na njĩra ya moko. Wona wathiĩ waguĩma rĩ, ũke ũndugĩre. Ayayayaya. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩ werũ-inĩ, nĩ wethire mũno, ona wanyita mũcara ndũrakũigana, nĩ ũgeretie kwĩrutanĩria mũno, ndũrĩ ũraguĩma, ũkageria kũgũra kaburoti nĩ kũremire, angĩ makageria gwaka ũkaremwo nĩ kũrĩkia, ũrĩ o gĩthaka-inĩ nĩ kũguĩma ũraguĩma. Ta tũthomere raini ya gatano, nĩ ndakorwo ndathoma ĩyo ĩngĩ. Na rĩrĩ, Rebeka agĩkorwo nĩathikĩrĩirie Isaaka, akĩhe mũriũ Esau ũhoro ũcio. Na rĩrĩa Esau aathire werũ-inĩ kũguĩma nyamũ nĩguo amĩinũkie-rĩ, Rebeka akĩĩra mũriũ Jakubu atĩrĩrĩ, Niĩ ndaigua thoguo akĩĩra Esau mũrũ wa nyũkwa atĩrĩrĩ, 'Ndehere nyamũ ya kũguĩma Na ũthondekere irio njega ndĩe, nĩgetha ngũrathime na kĩrathimo gĩakwa ndĩ mbere ya Jehova itanakua. Okay. Isaka nĩ aheo ũhoro. Na, ah, sorry, Esau Esau. nĩ aheo ũhoro na athiĩ kũguĩma. Nake Rebeka rĩ, mũtumia wa Isaka rĩ, akorwo aima hakuhĩ aigua ndeto ĩyo. Hau nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga Rebeka nĩendete Jakubu gũkĩra Esau. Tondũ Esau rĩ, arĩ o mwana wa Rebeka. Nĩwona? Koguo na kĩrathimo gĩkĩ kĩngĩokire rĩ, no ũteithio wa ciana ici ingĩ ciothe. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa aiguire maũndũ macio, na reke ngwĩre barũthi, gwĩ kũgĩa ũgwati, atumia nĩ magĩaga hinya. He mũndũ ndĩrĩga kũhoera ĩ, mũtumia ũcio atũmĩte kinya niĩ theke obici nginya ngagwa na mĩtheko. Nawe nĩ anyumbũrĩire akĩnjĩra, niĩ reke ngwĩre mũtungatĩri ma, niĩ ngoragwo na andũ atatũ. Ndĩ arũme atatũ na mũthuri nĩ wa kana. Akĩnjĩra rĩu niĩ ndoka kũhonoka serious gĩa biũ. Ngĩmũria ko ũtararĩ mũhonoku gĩa serious. Akĩnjĩra niĩ ndĩrakorereirwo nĩ kĩũndũ kĩramakia mũno. Arũme aya atatũ rĩ, megũka mũciĩ na gũtirĩ ũyũ ũrĩa ũngĩ nĩ aroka. O mũndũ aroka na ndamĩnjĩrĩte. Rĩu ũgwati ũrĩa wĩho rĩ, mũthuri ndarĩ kuo, ekũnene thabarĩ, athiaga na marori. Mũndũrũme wa mbere rĩ, nĩ oka. Aringaringa akĩhingũrĩrwo, ĩ ũrĩa makĩmenyerete nĩ kũrĩa atumia nao athuri mamenya me hanene, ah, matiheaga mĩĩrĩ yao gĩtĩo. Ganda rĩ, aingĩra rĩ, arugĩrwo tũmatumbĩ, kũrĩkia kũrĩa rĩ, mũthuri ũyũ ũngĩ nake rĩ, mũndũrũme ũyũ ũngĩ rĩ, nake ndoke. Reke ngwĩre, arũme nĩ marĩ guoya gwĩ kũgĩa ũgwati. Ĩno mũndũrũme ũyũ erirwo ehithe rungu rwa ũrĩrĩ, akĩmwĩra mũthuri nĩ oka, wehithe rungu na nĩ mũru, no akũrage. Mũndũ akĩgũthwo rungu. Ũyũ waingĩra nake rĩ, akĩingĩra, ĩ gacai kĩ kĩ kĩ, aikaragarĩte hau rĩ, ũyũ ũngĩ nake agĩũka, akĩringaringa mũrango, akĩmwĩra mũthuri wakwa nĩ oka na nĩ mũru na nĩ ndũraga ngwĩraga nĩ ndĩ mũthu ũkaga gwĩtĩkia, rĩu nĩ oka. Ũyũ rĩ, agũthwo nduramu na yaku nĩkũ? Akerwo ndũkahae, wahaya ũmenye nĩ wakua. Ũyũ wa gatatũ aingĩra rĩ, nake rĩ, gũkagĩa ũgwati. Mũthuri original rĩ, ũrĩa mwene mũciĩ rĩ, nake agoka. Mũndũrũme ũyũ rĩ, nake akagũthwo ngunia. Na gwĩ kũgĩa ũgwati mũndũrũme nde handũ atangĩigana. Niĩ ndĩrakwĩra ndĩrathekete obici, niĩ ndĩragũra na mĩtheko. Ngĩrora gĩkonia gĩtagwo kĩrinda ngoma. Mũthuri agũthwo hau na kĩo haha igũrũ. Eh? Bahati njega rĩ, mũthuri akinya rĩ, hamwe na reke nyambe ndware ngari harĩa ĩ, ĩthiĩ ĩthambagio ĩ, njoke nyone andũ erĩ harĩa ĩ, njũke tondũ nĩ ngũcoka wĩra, tondũ ndoka ona ndigũbangĩte, nĩ ndĩroka na gũkũ nĩ harĩa wĩra-inĩ twakĩrwo mĩrigo na kũrĩa tũgũtwara. Ndĩrakwĩra ũgwati wĩ haha. Mũtumia athire akĩra ũyũ wĩ nduramu, mũthuri nĩ amba kuma hanini, na tondũ nĩ aracoka na no akũrage, ũndũ ũrĩa ũgwĩka ume na he kamũrigo ngũkũnengera nĩgetha ndagagũkorerere gũkũ, ũthiĩ ũkĩndeagĩra, wakinya harĩa rũĩ-inĩ rĩ, harĩa kĩanda rĩ, ũkohorere hau. Kai. Nĩ aramenya nĩkĩ? Kamwĩra ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩnyihia nginya amwĩtage mũhecimua ĩĩ, tondũ nĩwona rĩu haha no haume gĩkuũ. Mũndũ agacomoka akerwo kana haha, atwarwo thutha wa mũrango, mũndũrũme ndakĩohetwo na ngunia haha, reke ũyũ mũtumia, atumia me hinya gwĩ kũgĩa ũgwati, akoya mũndũrũme akaigĩrĩra ũrĩa ũngĩ ng'ongo, nganda ĩgathiĩ nganda ĩgathiĩ ĩkuĩte ngunia, ĩgathiĩ ĩkuĩte ngunia, no ĩgathikĩrĩria ĩkaigua "Ai, kau nĩ karema hiti kara ĩgathiĩ mũno." Rĩu rĩ, thĩna ũrĩa ũgwati ũrĩa warĩ ho rĩ, erirwo atĩrĩ, n'ũyũ ũngĩ nĩ araigua atĩ wakinya harĩa rũĩ-inĩ rĩ, wohorere ho. Rĩu nake ũyũ wĩ ngunia rĩ, agĩciria tondũ ndĩ ndaigua wakinya rũĩ-inĩ ohora rĩ, ecirĩtie mũrigo ũyũ erĩtwo aũte kĩ rũĩ. Rĩu we wĩ ngunia-inĩ, na githĩ ti ũkĩarie? Na nĩ mwakinya rũĩ-inĩ na nĩũraigua rũĩ ũrĩa rũhana. Ũrĩa mũndũ ũyũ ũgwĩciria njikie rũĩ, tondũ ona ndoĩ nĩkĩ akuĩte. Rĩu nĩguo aringaringire ũrĩa ũngĩ akĩmwĩra, mũndũrũme, mũndũ wa Ngai, njiga thĩ tu, reke twaranĩrie. Akĩiga mũndũ thĩ, akĩohora ngunia, agĩkora nĩ mũndũrũme. Akĩra, ĩ nĩ mũici wa mĩrĩo ĩ, na wakwa, na wakwa. Rĩu mũtumia ũcio akĩnjĩra, rĩu niĩ ndĩrenda kũhonoka biũ, biũ biũ serious. Na ndĩrakĩmũhoera. Na ũyũ ũngĩ nake rĩu ũyũ ũngĩ ndegũgĩcoka ime wika. Ĩ, rĩu erĩ no nĩ macomoka me hamwe. Atumia gwĩ kũgĩa ũgwati. Strategy. Ah, me ũgĩ ũngĩ ũtahana. Na nĩkĩo ũrona haha rĩ, Rebeka rĩ, nĩ aigua ũhoro wa Esau. Era mũrũwe atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ ndaigua Esau ũrĩa erwo rĩ, na nĩ arenda kũrathimwo rĩ, na nĩũĩ mwana wakwa nĩ ngwendete rĩ, ngwenda wĩke atĩrĩrĩ, we ũtonye rũru-inĩ, na tondũ erwo athi amũrehere nyamũ ĩmwe rĩ, we ũgũtonya rũru-inĩ, wethe nyamũ igĩrĩ iria njega, tũũri tũrĩa twega twororo, ũndehere niĩ Rebeka, nĩgetha ndugĩre baba wanyu tũirio twega twĩ mũrĩo, nĩgetha akũrathime. Koguo rĩ, Rebeka nĩ akĩmenyete mũthuri wake kĩrĩa endete. Na nĩ wega atumia ndĩmere haha atĩrĩrĩ, athuri angĩ barũthi matirarĩa hoteli-inĩ kwenda, nĩ gũkorwo matiramenya mũthuri kĩrĩa endete kũrĩa na kĩrĩa endete kwĩhumba. Ũkorwo gĩkinya mũndũ araruga irio, ũkorwo gĩkinya irio ingĩ iracama gĩthaka, ingĩ iracama maithori. Na nĩkĩo ũrakora athuri acio mararĩa hoteli. Nĩ wega ũmenyage mũthuri waku kĩrĩa endete, rĩrĩa endete gacumbari, rĩrĩa endete gachoma. Mũndũ ũcio ndakarĩa hoteli. Mũndũ ũcio ndagathiĩ. Menya mũthuri waku gĩkeno kĩrĩa endete. Na tondũ Rebeka nĩ amenyete rĩ, mũthuri wake kĩrĩa endete rĩ, akĩra Jakubu, wĩndehere. Nake Rebeka rĩrĩa areheirwo rĩ, akĩruga tũirio twega twĩ cama, akĩnengere Jakubu. No Isaka etereire Esau. Kĩrathimo rĩ, nĩ kĩahana ta gĩgũcenjanio. Na andũ aingĩ nĩ acenjanirie irathimo matekũmenya. Na maũndũ maya athiĩ gwĩka rĩ, gũthiĩ kũguĩma rĩ, ndanathiĩ kũhoya atĩ nyamũ ũka tondũ baba nĩ anjĩtia, ũka nĩgetha ngũtware ũrĩo nĩ baba andathime. Aca, athire gwĩka maũndũ marĩa marehagwo nĩ hinya wa moko kana irathimo iria irehagwo nĩ hinya wa moko. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha mwĩroreri wakwa ataũkwo wega, nĩ kuga mũndũ ũkuaga mũrigo rĩ, ndangĩrĩa atahũthĩrĩte moko. Mũndũ ũkuaga mĩrigo na kĩande ũguo rĩ, kana agucagia na mũgogoteni kana turori rĩ, mũndũ ũcio ndangĩrĩa atagucĩtie turori. Koguo turori ĩyo mwana wake no athome, no aikare maica mega, no egĩre kamũgũnda, no egĩre kaburoti, tondũ irathimo rĩ, kando na kanua rĩ, moko nĩ marĩ irathimo ciamo. Moko nĩ marĩ maũndũ mekaga makarehe irathimo. Na nĩkĩo mũndũ arerwo thiĩ ũndehere kanyama kega ke mũrĩo, ũndugĩre ndĩe nĩgetha ngũrathime. Rĩu kanyama ka andũ aingĩ magatwaraga thibitarĩ, kanyama ka andũ aingĩ gatwaragwo India, kanyama ka andũ aingĩ gatwaragwo andũ makĩhũrwo mabaini, kanyama ka andũ aingĩ gatwaragwo mũndũ akĩhakana agatuĩka mũira wa maheni. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, kanyama gaka kega rĩ, ũngĩkaguĩma, tondũ angĩ nĩ maguĩmĩte ona menako, no nĩ marĩ thĩna wa kũheana. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩrathimwo kinya rĩrĩa akaheana. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũheanaga barũthi, aheanaga tu onekane tu nĩ aheana, kana onie Ngai nĩ heanaga, no ndũnaheana kũringana na kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũhete. Tondũ ta rĩu rĩ, kĩrathimo kĩa ngari rĩ, tikĩo kĩrathimo gĩa baithikiri. Na ndũngĩruta gĩcunjĩ kĩa baithikiri na ũrenda ngari. Nĩ kuga we wonia Ngai nĩ waruta, no meciria maku rĩ matirĩ ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ wega kũrutaga kĩndũ kĩigana kĩrĩa Ngai akũhete. Nĩ wega kũrutaga kinya igongona rĩigana maũndũ marĩa ũrenda Ngai agwĩkĩre. Kanyama kau rĩ, watwarĩra mũthĩnjĩri Ngai rĩ, watwara harĩa kagĩrĩire rĩ, nakĩo kĩgongona rĩ, kĩoyaga moko igũrũ. Na nĩkĩo ũrona Aisiraeli hĩndĩ ĩrĩa marũaga na Afilisti, marũaga na thũ ciao. Wanathoma maandĩko mau, nĩkĩ gĩatũmaga Musa rĩrĩa marũaga na thũ oya moko igũrũ gũkahotano, aiga moko thĩ Aisiraeli makahũrwo? Nĩkĩ? Moko maya rĩ, kaĩ marĩ na kĩ? Marĩ na kĩ? Woya moko oya rĩu rĩ, nĩ Isiraeli marũaga ĩ, kana nĩ Musa warũaga? Na githĩ ti Musa wakĩrũaga? Tondũ hinya rĩ wĩ moko-inĩ. Oya moko magatoria mbara, amaiga thĩ nao makahũrwo. Na nĩkĩo mokaga a Harũni na Huri mamuoyaga moko igũrũ, nao manoga makamũtira na mahiga gũkũ nĩgetha moko matigacoke thĩ. Nĩ kuga moko nĩ marĩ hinya, no nĩ wega gũkĩroraga atĩrĩrĩ, nĩ moko marĩkũ ũroerwo igũrũ. Ta cũthĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Joshua, erire Ngai, oire moko na igũrũ akĩra Ngai, ndũgamĩria riũa na mweri na njata nĩgetha nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa. Karĩ kĩĩ kĩarĩ moko-inĩ? Moko macio marĩ na Musa, moko mau marĩ na Joshua, nomo moko maya. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ maregete kĩrathimo kĩrĩa kĩrehagwo nĩ hinya wa moko, tondũ rĩrĩa woya moko na igũrũ ũguo wagweta kĩrathimo kĩu ũhũthagĩra, kĩu ũrehaga na hinya wa moko, kana mũndũ wananyita thimiti yake kana mĩcumarĩ yake ũkarehe kĩgongona-inĩ, ũkahũthĩra moko macio maku na indo iria wethete, rĩrĩa tuoya moko na igũrũ gĩtuĩkaga kĩrathimo. Gĩaga na mũndũ wa gũkuoyagĩra moko, na ti andũ othe moyaga moko na igũrũ. Na mũini wa rwĩmbo akaiga ti moko mothe Ngai arenda, nĩ moko marĩa matheru, marĩa Ngai ethurĩire. Koguo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ arehere ithe Rebeka tũri na ruga, acoka amwĩra atĩa raini ĩyo ĩngĩ? Gatandatũ. Rebeka akĩra mũriũ Jakubu atĩrĩrĩ, Nĩ ndaigua thoguo akĩra Esau mũrũ wa nyũkwa atĩrĩrĩ, ndehere nyamũ ya kũguĩma na ũthondekere irio njega ndĩe, nĩgetha ngũrathime na kĩrathimo gĩakwa ndĩ mbere ya Jehova itanakua. Ĩĩ, thiĩ wengĩ. Rĩu we mũrũ wakwa rĩ, thikĩrĩria wega na wĩke ũrĩa ngũkwĩra. Thiĩ rũũru-inĩ rwa mbũri ũndehere tũũri twĩrĩ twa mbũri tũrĩa twega biũ, nĩguo thondekere thoguo irio njega o ta ũrĩa endaga itho, endaga ithondekwo. Ũcoke ũcioe ũtwarĩre thoguo arĩe nĩgetha akũrathime na kĩrathimo gĩake atanakua. Ehe, nake akiuga atĩa? No Jakubu akĩra nyina Rebeka atĩrĩrĩ, Esau mũrũ wa maitũ nĩ wa mwĩrĩ ũrĩ gu- ah, nĩ wa mwĩrĩ ũrĩ guoya na mwĩrĩ wakwa ndũrĩ guoya. Ĩĩ baba angĩhamba angĩhambata Angĩhambata rĩu nĩ moko rĩu mararuta wĩra irathimo cia moko Ĩĩ. angĩhambata ingĩonekana ngĩmũhenia na niĩ ndĩrehere kĩrumi handũ ha kĩrathimo. Nyina akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, reke kĩrumi kĩu kĩnjokerere, we ĩka o ũrĩa ndĩrakwĩra, thiĩ ũndehere tũũri tũu. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩthiĩ akĩgĩra tũũri na agĩtũrehere nyina, nake agĩthondeka irio, irio njega o ta o ta iria ithe endete. Ningĩ Rebeka akĩoya nguo ĩrĩa iria ciarĩ njega cia Esau mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ, iria aarĩ nacio nyũmba agĩcihumba Jakubu mũriũ wake ũrĩa mũnini. Agĩcoka akĩhumbĩra moko make na ngingo kũrĩa gũtaarĩ guoya na njũa cia tũũri tũu. Agĩcoka akĩnengera Jakubu mũriũ wake irio icio ciarĩ njega na mũgate ũrĩa aathondekete. Nake Jakubu agĩthiĩ kũrĩ ithe, akiuga atĩrĩrĩ, Baba. Nake Isaaka agĩcokia atĩrĩrĩ, Niĩ ũyũ mũrũ wakwa, we nĩwe ũ? Jakubu akĩĩra ithe atĩrĩrĩ, Nĩ niĩ Esau mũriũ waku wa irigithathi, wa irigithathi. Nĩ njĩkĩte o ta ũrĩa ũnjĩrĩte, ndagũthaitha wĩtĩ wĩtire wĩtire ũrĩe nyama ĩmwe, nyama imwe cia ũguĩmi wakwa nĩgetha ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Tũkũingĩra raini ĩyo ĩngĩ. No igua maũndũ marĩa mothe matarĩrio hau. Isaka rĩ, nĩ akũrire. Jakubu erwo rehe tũri ndugĩre thoguo irio iria endete. Koguo nĩ twamenya mũtumia nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mũthuri endete, ciugo iria endete. Heaga mũthuri waku ciugo njega. Mbara ĩyo mũrũaga ona angĩthiĩ ahikanie rĩ, ahikio mũtumia ndanahikia mũraika. Etha ciugo njega. Jakubu era nyina atĩrĩrĩ, ũndũ ũranjĩra ũguo mami rĩ, Esau moko make rĩ nĩ marĩ guoya, no makwa rĩ matirĩ maguoya. Aga kũhamba rĩ amenye. No tondũ Isaka, sorry, no tondũ Rebeka nĩ aramenya nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa moko na nĩ aramenya mũthuri ndarona, akĩmenya ndathondeka Jakubu na ndimwĩkĩre nguo cia mago rĩu ndũraigua kinya etirie nguo ciothe iria njega cia Esau agĩciĩtia agĩcihumba Jakubu. Jakubu aciĩkĩra rĩ, ingĩ ciarĩ na maguoya na tũũri tũrĩa twathĩnjĩtwo kinya agekĩrwo ngothi icio cia retagwo atĩa rũa rwa tũgondu nĩguo aiguĩkane ena kĩ ena maguoya. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ, baba angĩmenya rĩ ti niĩ rĩ, na githĩ ndekũndakarĩra na nyitwo nĩ kĩrumi? Akĩmwĩra aca, nyina akĩmwĩra aca, ĩka ũrĩa ngwĩrĩte. Na nĩkĩo wona kũrĩa twatwarwo nĩ aciari nĩkuo tũthiaga. Twerwo ĩta ũyũ baba ũkamwĩta, waima kũu wathiĩ kũngĩ werwo mwĩte baba ũkamwĩta, kinya mũndũ ta niĩ wĩna nderu ũguo ũgathiĩ ũgeta mũndũ nginya wĩna nderu ũkamwĩta baba, tondũ mũtumia ngwĩciria nĩ marĩ kĩheo kĩu kĩũndũ kĩa mwanya. Rĩu rĩ, nĩ atwarĩra Isaka irio na amũria atĩrĩrĩ, anga tũtinakinya hau, tathoma raini ĩyo nĩgetha nyitithanie. Tondũ nĩyo ngwendaga mĩnyitithanie. Nĩ amũtwarĩra, nĩ etia nguo na hu ekĩrwo manyamũ mau maguoya moko make, tondũ Jakubu moko make marĩ mororo, marĩ mahũthũ mũno, no ma Esau marĩ momũ. Wahona? Ethe ethe tu kahora. Koguo rĩ, o tũgĩethagĩrwo handũ hau rĩ, Haha agĩcoka akĩhumbĩra moko make na ngingo kũrĩa gũtarĩ guoya na njũa cia tũũri tũu. Agĩcoka akĩnengera Jakubu mũriũ wake irio icio ciarĩ njega na mũgate ũrĩa aathondekete. Nake Jakubu agĩthiĩ kũrĩ ithe akiuga atĩrĩrĩ, Baba, nake Isaaka agĩcokia atĩrĩrĩ, Niĩ ũyũ mũrũ wakwa, wee wĩ ũ? Wee nĩwe ũ? Jakubu akĩĩra ithe atĩrĩrĩ, Niĩ nĩ niĩ Esau mũrũ waku wa irigithathi. Nĩ ahenania. Njĩkĩte o ta ũrĩa ũnjĩrĩte, ndagũthaitha wĩtiire ũrĩe nyama ĩmwe cia ũguĩmi wakwa, nĩgetha ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Nĩgetha ũrĩe ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Wa mbere rĩ, nĩ hahũthĩka maheni tondũ Jakubu rĩ tiwe Esau. Sure. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrathimo o gĩothe gĩtarĩ gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgakwagĩrĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha wahinyĩrĩirie mũrũ wa nyũkwa. Nĩ kũrĩ andũ me haha mahinyĩrĩirie aarĩ a aarĩ a nyina tondũ nĩ mateirwo nĩ athuri ao. Ndũmendaga. Nĩ kũrĩ andũ me haha mwĩ bamĩrĩ ĩmwe na mũtwaranĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩtarĩ kĩanyu, mũgatũra mũrũaga, mũgatũra mũthianagĩra, mũgatũra mũraganaga, mũgathianagĩra kinya ũganga-inĩ, mũkuhĩrĩirie kinya kũragana ũmũthĩ ũyũ. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona korwo weka maũndũ macio rĩ, kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku rĩ, ona ũngĩkĩamũkĩra rĩ, gĩtigagwagĩrĩra, no gĩgagũthũkĩra. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Isaka erirwo ũkĩra ũrĩe nĩgetha ũndathime, amwĩrire rehe moko nĩgetha njigue, tondũ nĩaiguire mũgambo rĩ, ah, na ndiũĩ nĩkĩ ũtoĩ ũrakinya hau, akĩigua mũgambo rĩ nĩ wa Esau, no moko rĩ, mũgambo nĩ wa Jakubu, no moko rĩ nĩ ma Esau. Akĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ wakĩguĩma na ihenya atĩa? Kaĩ wona na ihenya atĩa o rĩu ndagũtũma? Akĩmwĩra, Jehova Ngai waku nĩwe wandũngia mũnyaka. Nĩma Jehova Ngai wakwa no agũtũngie mũnyaka kũhĩtũkĩra mahoya marĩa ngũhoyagĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, ona agũtũngia mũnyaka-rĩ, kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku-rĩ, gĩtingĩkinyanĩra na gĩtingĩkwagĩrĩra. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa aheanire moko make, Isaka amũhutahutia moko-rĩ, akĩigua moko maya, maya moko nĩ ma Esau, no mũgambo nĩ wa Jakubu. Agĩgĩka atĩa? Nake Isaaka akĩũria mũriũ atĩrĩrĩ, Mũrũ wakwa, kaĩ waciona narua atĩa? One, hau nĩho ngwendaga. Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Nĩ tondũ Jehova Ngai waku nĩaheire ũhootani. Ningĩ Isaaka akĩũria Jakubu atĩrĩrĩ, Ngai waku, koguo nĩ kũrĩ Ngai waku no andeithie. Barũthi Ngai waku no andeithie. Ngai wakwa no agũteithie. Nĩ gũkũringana ũtungataga atĩa. Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Na nĩkĩo mũndũ agĩaga na mũthĩnjĩri Ngai wake, tondũ mũthĩnjĩri Ngai ũcio atũraga mahoya-inĩ, agũthaithanagĩrĩra, agakuonia wendo. Ehe. Ningĩ Isaaka akĩra Jakubu atĩrĩrĩ, Toka hakuhĩ mũrũ wakwa nĩguo ngũhambate, menye kana ti-itherũ nĩwe Esau mũrũ wakwa One, hau kana nĩho tiguo. ndĩrenda. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩkuhĩrĩria ithe Isaaka nake akĩmũhambata akiuga atĩrĩrĩ, Mũgambo nĩ wa Jakubu no moko nĩ ma Esau. Na ndaigana kũmũkũũrana tondũ moko make maarĩ na guoya ta ma mũrũ wa nyina Esau, nĩ ũndũ ũcio akĩmũrathima. Haya, nĩ amũrathima. No auga atĩa? Mũgambo nĩ wa Jakubu, Wa Jakubu. no moko Esau. ma Esau. Koguo rĩ, Jakubu rĩ, arathimwo na kĩrathimo kĩa moko. Nĩguo? Jakubu arathimwo na kĩrathimo kĩa moko. Nake Esau rĩ, arathimwo na kĩrathimo kĩa mũgambo. Tondũ Isaka auga atĩrĩrĩ, mũgambo rĩ, nĩ ndĩraigua biũ nĩ wa Jakubu ĩ, no moko rĩ, nĩ ma Esau. Ũguo nĩ kuga atĩa? Jakubu, ĩ nĩ ũranyita wega haha. Ndĩrenda haingĩre wega nĩgetha mũndũ anyite. Mũndũ ũyũ wahambatwo moko rĩ, nĩ Jakubu. No ithe auga atĩrĩrĩ, moko nĩ ndĩraigua nĩ ma Esau, naguo mũgambo nĩ wa Jakubu. Koguo ithe nĩ arĩa irio na arathimana. No kĩrathimo gĩkĩ rĩ, kĩa moko rĩ, ndanarathima Jakubu. Na nĩkĩo Jakubu ona agweteirwo na kĩrathimo kĩa mũgambo, ona athiĩ atũrire anyarirĩkaga, na acokire kũrĩ mũrũ wa nyina Esau kinya kũmũhoya mũhera, tondũ arathimĩtwo na kĩrathimo kĩa mũgambo. Ũnyite haha, Kĩa mũgambo no moko marĩa aigĩte harĩa rĩ, Isaka augire atĩrĩrĩ, moko nĩ ma Esau. Koguo Esau ona atarĩ ho rĩ, arĩ mũrathime. Esau arĩ kũguĩma rĩ, arĩ mũrathime, tondũ augire moko nĩ ma Esau. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ no magũcenjanĩrie irathimo, andũ no magwĩke maũndũ magũtunye kĩrĩa wĩ nakĩo, andũ no makũhinyĩrĩrie tondũ ndũrĩ hinya, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ gĩaku gĩtigakũhĩtũka, gĩtigagũtiga. Kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ gĩaku nĩ wega ũgĩethage na njĩra ya kũguĩma. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũbataraga, nĩ kũrĩ hĩndĩ we ũrabatara, ndũrabatara gũthiĩ kũguĩma nĩgetha wĩkĩre Ngai. Ũrabatara woe kĩrĩa kĩ hakuhĩ wĩkĩre Ngai, tondũ kwĩ mũndũ ugaga barũthi, niĩ rĩrĩa Ngai akandathima, niĩ ngĩka ũũ, ngaka kanitha, niĩ nĩ ngarutaga gĩcunjĩ, niĩ nĩ ngekaga maũndũ maya. No nĩ ngwenda gũkwĩra, andũ aingĩ maugaga ũguo, marĩkia kũrathimwo no kũriganĩrwo mariganagĩrwo. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, kĩu wĩigĩire rĩ, nĩkĩo Ngai arabatara. Wage gũthiĩ gweterera hĩndĩ ĩyo ũrauga woe kĩrĩa kĩ hakuhĩ ũthiĩ ũtware, nĩgetha kĩgucie kĩrĩa kĩ gĩthaka-inĩ kĩu ũrathiĩ kũguĩma, kĩu ũrathiĩ gwetha mabũrũri, kĩu ũrathiĩ gwetha Mombatha, kĩu ũrathiĩ gwetha Nyĩrĩ, kĩrĩa we ũrabatara kĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Na korwo wetĩkĩra gwĩkaga ũrĩa Ngai atwathĩte kana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria, irathimo cia Ngai nĩ ũgũciamũkĩra, nĩ ũkũgĩa na hinya, tondũ Jakubu ndarathimirwo na kĩrathimo kĩa moko. Wambe ũmenye haha nĩ gwetha na moko, tondũ Esau athiĩte kũguĩma na moko, nake Isaka arathima na kĩrathimo kĩa moko, tondũ atambũrũkia moko ahambata. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai arokũhambatĩra kĩrathimo gĩaku harĩa kĩrĩ, arokũhambatĩra hau mũrimũ ũrĩ, Ngai ahambate ũguo ahahutie mũrimũ ũcio ũthire, Ngai ahambate mũgũnda waku kũrĩa ũrĩ wonekane, ona ũtathiĩte kũguĩma kũnene, nĩ tondũ wa hinya wa irathimo cia moko. Ngai arotũma wĩgwatĩre, Ngai arotũma ũgĩe hinya, Ngai arotũma ũgĩe kĩrĩa ũtarĩ, nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ marĩa marehagwo nĩ hinya wa moko. Hinya wa moko, Bibilia ĩno ndũngĩhumbũria na mahoya atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya Bibilia hingũka nĩgetha ngũthome, no kinya ũhũthĩre moko. Koguo kiugo kĩrĩa ndaria haha mũthenya wa ũmũthĩ, ndahũthĩra moko. Moko maya matũma kĩrathimo kiugo gĩkĩ kiume gĩkinyĩrĩre mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya. Gũtiramakania kana wĩ mũkũrũ, gũtiramakania kana nĩ ũkuhĩrĩirie gũkua, no nĩ atĩrĩrĩ, wĩna moko ma kũrathima ciana ciaku. Njũke njĩre aciari arĩa mamenyerete kũrumaga ciana o kũgĩka ciana, rĩngĩ mwana ũcio ndarĩ kĩndũ, mũrathimage. Aga gũgatuĩka ũteithio thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, either wĩ muoyo kana ũtarĩ muoyo. Nĩ njũĩ andũ aingĩ manathinĩkanio, na niĩ nĩ ngwĩraga barũthi, niĩ ndanathinĩkanio ngatĩo kũndũ kũnene mũno, ngaikara ta mũndũ ũtarĩ aciari. No kĩrĩa mathinĩkanirie rĩ, kĩrathimo gĩakwa rĩ, gĩtiathire na ciana iria o mendete. Gĩakwa nĩ gĩakwa. Ona mathinĩkanĩtie na ciana igakinya handũ igathinĩkania, Ngai ndagire kũndathima. No ũmũthĩ ũyũ kĩrathimo kĩrĩa andathimire nakĩo nĩkĩo marĩagĩra, kinya aciari acio nĩkĩo marĩaga na nĩkĩo manyuaga. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai arokũhe kĩrathimo gĩaku. Jakubu wa gũgũcenjanĩria kĩrathimo nĩ twamũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ endaga kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ gĩake, na nĩkĩo kinya rĩrĩa atũraga kwa mamawe Labani, na nĩkĩo kinya wonaga arutaga wĩra mĩaka 7. Ti kwenda endaga, ona ndangĩendire kũrĩithia, aca, nĩ kũragwo endaga kũragwo nĩ mũrũ wa nyina Esau, tondũ nĩ amũcenjanĩirie kĩrathimo. Na ũmenye Esau haha kũrĩ o hĩndĩ macenjanirie ũrigithathi. Rora hĩndĩ ũrigithathi acenjanĩirie Jakubu na kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo kwahũthĩkire hinya wa moko. He gĩa kũrĩa na niĩ ngũhe ũrigithathi. Koguo moko rĩ nĩ marĩ hinya wamo. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, moko macio maku mahũthĩre wega no marehe kĩrathimo. Ũngĩmahũthĩra ũru no marehe kĩrumi. Rathimai ciana, ciana endai aciari. Tigai gũtũrana igoti-inĩ nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku. Waikara wĩtigĩrĩte Ngai na ũmwende na ngoro yaku, nĩ ũgũthiĩ kũnene. Na Jakubu agĩtũũra anyarirĩkaga kwa mamawe Labani, akĩruta wĩra mĩaka 7. Mũtumia ũrĩa aheirwo agĩkora tiwe, agĩcenjanĩrio. Tondũ nake nĩ acenjanirie kĩrĩa wahanda nĩkĩo getha. Nĩkĩo gethaga. Nĩkĩo gethaga. Agĩcoka akĩruta mĩaka ĩngĩ 7 na ĩgĩkorwo ya thĩna na indo ciake igĩcoka ikĩnyarirĩka mũno. Acokire kũrĩ Esau tondũ Esau arathimirwo kĩrathimo kĩa moko. Ũka ngũrathime kĩrathimo kĩa moko tondũ nĩ kĩa bata. Nakĩo kĩa moko gwĩ kĩrĩa ũheanaga na moko, nakĩo kĩrathimo kĩa moko moko makoywo igũrũ, maũndũ magatuĩka ma kwagĩrĩra. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na nĩndĩmwendete. Njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na hunjagĩria harĩa taũni, harĩa Nyamakĩma, eh? Harĩa OTC stage-inĩ ya Murang'a nĩho hetagwo Koinange, na nĩ harĩ petrol station ya Toto ĩkoragwo hau, kanitha ũrĩa ũkoragwo na hema nene hau. Na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ kanitha nene twarĩkia gwaka, no tũgũthiĩ handũ hega. Ũngĩũka hau nĩ twendete andũ othe, ndũkanaige atĩ wĩna kĩremba kana kĩ, ndũkanetigĩre gwitũ. Gwitũ ona hunjagĩria andũ matarĩ iremba, ndũkanetigĩre. Mũthenya wa Wednesday ngoragwo harĩa Nyamakĩma building ĩtagwo Moroline House kũu igũrũ nĩkuo ngoragwo. Ũngĩũka mũthenya wa Wednesday kuma thaa 4 nĩ tũkuonana. Ũkageria gũka tene tondũ rĩngĩ andũ nĩ maingĩhaga, rĩngĩ ngauma ũtukũ. Mũthenya wa Friday tũkoragwo harĩa bypass ya Rwai, stage ĩtagwo Samata, umĩte na Kamakis, woe ngari cia gũka na Rwai, noro bypass, uge ũigwo stage ĩtagwo Samata. Umĩte mwena wa Kangundo Road, ũthiĩ ta ũrathiĩ na Kamakis, nĩ stage ĩmwe, ũigwo stage ĩtagwo Samata, ũkĩre bara cierĩ, kabara kau kaingĩrĩte straight harĩa mbere, nĩ ũgũkora kanitha wĩ hau. We ũngĩenda gũtũ support, gũtũgũrĩra ngunia, gũtũthondekithia kanitha, gwĩkĩra ta rĩu nĩ ũndũ wa floor ĩyo tũrambũra, nĩ hathara nene mũno. So tũtikwaga gũthiĩ hathara ya kĩndũ ngiri ta 500 ũguo. Nĩ handũ hanene na Ngai arathime andũ acio, nĩ marekire wega mũno nĩ gũtũmenyithia na nĩ mahenjo tũrona hena thĩna. Mwĩtĩkĩre kĩndũ gĩothe kĩega rĩ, nĩ kĩrĩ mbara. Na mwako wothe mwega rĩ, mwako wanja ũramomora ũgĩakagwo rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ mwega, nĩguo bundi anjĩrĩte. Na nĩ nĩ ndakorete ningĩ handũ hangĩ bado mamorete. Ĩĩ, tũkongerera. Koguo rĩ, andũ aitũ, ndamũhoya tambũrũkiai moko manyu mũtũteithĩrĩrie, na tondũ kĩgongona kĩu nĩ kĩa mũgambo rĩ, tokorwo gĩkĩ ndũraga ngũringagĩrĩria rĩ, tokorwo nĩkĩo gĩkuĩte kĩrathimo gĩaku. Ũtambũrũkie ũtũgũre rori ĩmwe ya mahiga, mũthanga, ũtũgũrĩre thimiti nĩgetha tũthondeke floor ĩyo, tũrĩkie gwĩkĩrĩrwo turaco, ona twekĩra tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ, na Ngai nĩ egũkũrathima. We ũkũhota gũtambũrũkia guoko gwaku ũtũgũrĩre ngunia ĩmwe kana igĩrĩ nĩ ũndũ wa mũthenya wa mahoya, Ngai no egũkũrathima. Icio nĩ irathimo iria irehagwo nĩ hinya wa moko. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ĩrehaga rĩtwa Wilson Mũthondu Irũngũ. Koguo Maina rĩtikoragwo kĩbandĩ-inĩ. Nĩ Wilson Mũthondu Irũngũ. Ngĩenda gũtũhe support yaku, Ngai nĩ egũkũrathima na wĩke wega. Reke tũhoe. Jehova Ngai, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mwene hinya wothe, ndagũtĩa na ndakwambararia tondũ wa wega waku na hinya waku gwĩtĩkĩra Mwathani gũtũne kanya kau kanini nĩgetha twarie kiugo gĩaku. Jehova, nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia. Mwathani, ĩtĩkĩra kũrathima andũ aya na kũmeka maũndũ mega, kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũmaruta, gĩtuĩke gĩa kũmakinyũkithia, ona kĩmahe ũgĩ, Mwathani, wa kũhota Ithe witũ gũgũtungatĩra ona gwĩka maũndũ, gĩa kũmahe kinya ũgĩ wa kũmenya atĩ moko mao nĩ marĩ na hinya. Nĩ kũrĩ andũ methaga maũndũ mamwe mahoya-inĩ, nawe ũkoragwo ũmetereire moko-inĩ. Mwathani, ndagũthaitha rĩu ũka Jehova Ngai, nĩgetha ũmahe kĩrathimo o kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Arĩa marabatara kĩrathimo kĩa mũgambo ta ũrĩa Jakubu arathimirwo na kĩa mũgambo, na arĩa marabatara kĩa moko, we Ngai wa arĩa marĩ muoyo mateithie. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũrwarĩte, arabatara eke ũndũ wa moko nĩgetha ũmũrathime. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna cukari, kũrĩ mũndũ wĩna cancer, kũrĩ mũndũ wĩna cira, kũrĩ mũndũ wagĩte maratathi, kũrĩ mũndũ wagĩte njĩra. Mwathani, ndakũhoya angĩnyitanĩra na igongona rĩrĩ, anyitanĩre na kiugo gĩkĩ, Baba, reke hinya waku na ũhoti waku ũmũikũrũkĩre mũndũ ũyũ. Mwathani, nĩ njũĩ kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ akaruta testimony ya maũndũ marĩa wĩkĩte, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Twakũhoya kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũrĩa tũraruta wa gwakĩra kĩgongona ona kũgũra ngunia, maũndũ macio mothe tũmaigĩte guoko-inĩ gwaku. We tũkwĩhokete, tũĩ atĩ wĩna hinya na wĩna ũhoti wa maũndũ mothe na no ũgũtũteithia. Ndakũhoya na andũ arĩa me thĩna-inĩ, me hatĩka-inĩ, mĩrimũ-inĩ, mathĩna matiganĩte. Matiganĩte ũromateithia. Mĩtambo ĩno Mwathani ũrotũma ĩthereme nĩgetha tuonage hakwarĩria kiugo gĩaku. Weka ũguo ngumo na ũgoci irogũcokera. Twahoya na macio manini, tũĩ nĩ waigua, nĩ ũkũhingia ona marĩa tũtanakwĩra, nĩ tũĩ no ũmoĩ we, nĩ ũkũmahingia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Rĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai, rĩa Mũriũ ona Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Njoke ngwĩre hau, wenda nduĩke mũthĩnjĩri Ngai waku, tũhoyage nawe, nyandĩkĩra rĩtwa rĩaku hau WhatsApp-inĩ, ũnjĩre wĩtagwo atĩa na kũrĩa ũrĩ, nĩ tũrĩhoyaga hamwe nawe. Ngai akũrathime na wĩke wega. All right. Thank you so much, mũrori wa Barothi wa Thayo TV. Tũkũrĩkĩria hau. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Thank you nĩ macio mothe twaria. Barikiwa sana. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, acio nginya marĩ kũrĩa site-inĩ ya Reverend Maina wa OTC magĩgĩkĩra terrazzo kũu kanitha-inĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ ta macukuru na mĩciĩ ya andũ, ona apartment-inĩ iria marekĩra. Acio nĩ andũ ehokeku thĩinĩ wa wĩra ũcio. Koguo ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũrenda gwĩkĩra terrazzo, kana nĩ ũĩ mũndũ ũkinyĩte kĩwango nĩ arenda gwĩkĩra terrazzo, rĩu ũcio mũlink na Express Terrazzo Center nĩgetha mamũrutĩre wĩra mwega. Mekũmwenderia material, mamũrehere nginya site na rori yao, macoke oho magwĩkĩre installation, na matigũkũrĩhia mbeca nyingĩ, na matirũgagĩrĩra, na nĩ marĩ lipa mdogo mdogo. Koguo no kwaria kwaria nao kũhetũkĩra namba ya thimũ 0798 333 000, 0798 333 000. Ningĩ no ũmarĩrie kũhetũkĩra namba ĩno ĩngĩ, 0798 008 008, nĩ ũkũmanyita. Na no macere harĩa Eastern Bypass, njĩra ĩrĩa ya Kamakis. Wahĩtũka Kamakis, ũhetũke RFH Hospital, na nĩnjũĩ nĩ ũgũkora hau mbere, nĩ ũgũkora nduka yao hau mbere immediate, hetagwo Karũgũrũ actually. Wahĩtũka RFH, ũhetũke njĩra ya kũingĩra Karũgũrũ, hau mbere nĩ ũkuona signboard yao ndune na marangi ma white. Koguo no waranĩrie na Express Terrazzo Center makũrutĩre wĩra mũthaka. We ũrambĩrĩria gwaka cukuru, no ũmarĩrie tene. We ũraka apartment, we wĩ hakuhĩ kũrĩkia, stairs icio ciothe na floor irabatara terrazzo, so talk to Express Terrazzo Center. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Konza, nĩ tondũ rĩu nĩ itũra ithaka mũno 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 makĩria, itũra rĩa mwanya ingĩenda nayo rĩingĩre. Tũrakwenderia Zion City Konza, ĩrĩ ndagĩka 5 kuma main gate ya Konza City entrance, 5 minutes, na Mombasa Road of course ĩngĩkĩrĩ hau, ĩkĩrĩ mũrango-inĩ wa Konza City, so that is 5 minutes kinya harĩa project ĩno ĩrĩ. Na tũrakoretwo tũkĩendia project ici igũrũ hanini, irakuhĩrĩria makĩria. Rĩu ĩno nĩ amu ĩkĩrĩ haraya, tũrendia 690,000 with a deposit. Actually icio nĩ cash, 690 ũrĩhe cash, installment 750,000, na icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Thogora ũcio nĩ inclusive of title na maũndũ marĩa mangĩ mothe mabataranagia. Site visit nĩ nĩ day, koguo no kwaria kwaria na ithuĩ kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0706 002338. Hũra namba icio wĩtie mabu, wĩgwatĩre mburoti haha. Na reke ngwĩra, 690 nĩ mbeca nini mũno makĩria, considering atĩ project ĩno ĩ mita 500 kuma Old Mombasa Road na ndagĩka 5 kuma the current Mombasa Road, and of course entrance ya Konza International Techno City. KAIST University, mũndũ witũ ndeciria by end of the year ũkũe kĩrĩkĩrĩra. Open University of Kenya, ũngĩingĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ nginya Facebook, nĩ ũkuona no ĩrathiĩ na mbere na kũ-enroll. Yambĩrĩirie gwĩka enrollment last year na andũ no marathiĩ na mbere na gũthomera kuo. Maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa mahanĩka kũrĩa Konza City. Rĩu wekĩrwo gwĩka nĩ kũhĩkana na ũndũ ũcio nĩgetha ndũkae gũkorwo ũkĩhetũkĩrĩrwo. Na ũkĩririkane kũrĩa Diani nĩ tũraingĩrire, na rĩu Diani rĩu maũndũ namo kũrĩa magĩbangĩte wega. Tũtigĩtie parcels ithathatũ. Ndoiga ũguo tondũ tũrarugũririe project ĩyo one week ago, na ũndũ ũrĩa ũgũkũmakia nĩ atĩ rĩu nĩ tũrĩkĩtie kwendia makĩria ma nuthu. Irarĩ parcels 16 cia quarter, na tũrendia mirioni 2 cash, 2.1 installment. Mũgũnda ũrĩ thĩinĩ wa second row from the beach. Na toro ũguo tu, nĩ atĩ deposit no 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 cia installment, and of course cash tũretie na mĩeri 3. Kuma rami, harĩa rami ĩrĩ nĩ ndagĩka 2 na ũraingĩra na kambũro. Mũgũnda ũyũ ũnyitanĩte kana ũkuhĩrĩirie Tiwi Police Station, 100 meters I think, na health center ĩ hau nene mũno makĩria o hau Tiwi. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka holiday homes, nĩ wake Airbnbs na indo iria ingĩ ciothe ũngĩenda gwaka gũkũ, nĩ tondũ nĩ second row from the beach. Nĩngwenda wĩbange ũingĩre kũndũ gũkũ nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Twarĩrie kũhetũkĩra 0798008008 kana 0720203721, warie na CEO na nĩgetha wĩgwatĩre quarter acre kũrĩa mwena wa Diani, ĩretwo Jopa Paradise Diani, second row from the beach. Wĩna mirioni 2 rĩu we no waingĩra kũndũ kũu. Deposit nĩ meri icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Wĩgwatĩre Jopa Paradise Diani, ũgathiaga kũhurũka, aciari aku kwagĩa heo Nairobi magaikũrũka, maũndũ macio makorwo me mega. Ngũrĩkĩria hau. God bless you so much, ũgĩe na mahinda mega. Thank you nĩ gũtũthikĩrĩria. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga, mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass, tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Nĩ rita rĩa mbere Kenya, kambuni wendete ya Maryland Realtors Limited ĩrakũrugũrĩria kũmwe gwa kũrĩa wĩriragĩria gwaka holiday homes, Airbnbs kana mũkawa nĩguo cerage na bamĩrĩ yaku hĩndĩ ya mambura. Diani gũkũ kũringithanagio na Zanzibar, amu gũkũ marĩaga ũgendi wiki. Nĩ kũndũ gũtũnganaga makiri na makiri ma agendi mena itanya rĩa gũka kũhurũka, na nĩkĩo Jopa Paradise Diani arĩ itũũra rĩa mwanya rĩrĩa tũkũreheire. Tũrakwenderia mũgũnda wa quarter acre na no ndagĩka 2 tu kuma rami, nĩ ta kilomita 1 kuma beach-inĩ, na mũgũnda ũyũ wĩ thĩinĩ wa second row kuma beach-inĩ. Project ĩno ĩrigainie na Tiwi Rural Training Health Center, Tiwi Police Station na ti haraihu na thukuru wa Kaya Tiwi High School. Quarter acre nĩ ciringi mirioni 2 cash na 2.1 million installment. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Hĩka hĩka, tondũ haha no ta ibu cia rĩa ritho, amu nĩ parcels 16 tu. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO Maina kũhetũkĩra 0720 203 721. Maryland Taito no nginya. Mũrori wa Barũthi wa Thayo TV, karibu sana thĩinĩ wa site ya Maĩ Mahiũ. Ndoka gũgũ take through makinya marĩa tũhotete gũkinya as per now. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũhotete gwĩka gũkũ Maĩ Mahiũ, no nĩ ndĩronire arĩ wega nyambe ngũ take through nĩgetha wone harĩa tũkinyĩte. Kũngĩkorwo he kĩndũ ũngĩenda kuongerera kana he kĩndũ ũngĩenda gũ participate, he kĩndũ ũngĩigua nĩ ũkwĩrutĩra, ta mũndũ ũyũ ndakora erutĩire kũheana kagoto gaka gaitirwo ndikanĩire kana nĩ ũmũthĩ, gatagatĩ ka indo nyingĩ iria andũ merutĩire gũkũ. Rĩrĩa ngũ take through na ihenya mũno makĩria nĩgetha wone nyũmba ĩrĩa tũraka. Nĩ nyũmba ya bedroom inya na ĩna sitting room, na one of the bedroom nĩ master bedroom. Of course hena nyũmba ya mũirĩtu, hena nyũmba ya kamwana, na nyũmba koguo hena master bedroom, then nyũmba ya mũirĩtu, ya mwanake na nyũmba ĩngĩ ya mũgeni ũngĩcera, tondũ nyũmba nĩ ikĩendaga gũgĩthondekwo kĩũndũ ta kĩu ũguo. So ũka na niĩ nĩgetha ngũtware kahora, nĩgetha nyũmba ĩno ĩraingĩrĩrwo haha ũguo. Of course nĩ hegũkorwo na mũrango wĩ haha ũguo ndaingĩrĩra, then mũrango ũngĩ ũgũkorwo haha ũguo. Haha nĩ rĩingĩrĩro, maita maingĩ nyũmba iria tũraka thikũ ici nĩ ithondekagwo karĩingĩrĩro, na hagakorwo na mũrango main na of course na mũrango ũngĩ haha. Ndĩreciria mũrango ũyũ main hau hekagĩrwo grill naho haha hagekĩrwo mũrango main. Maita maingĩ nyonaga hau hagĩkĩrwo grill, rĩu ũgagĩcoka ũgakĩingĩra. Wona waingĩra, ĩno nĩ sitting room na nĩ sitting room spacious tondũ kĩririkane nĩ kwa mũhunjia, na hau thutha hena ndirica ĩmwe. Haha naho rĩu nĩho hara separate sitting room na kĩndũ gĩgwĩtwo dining. So ĩno nĩ dining na nĩ dining bado well spacious and of course hena riko na thitoo na waingĩra mwena ũyũ nĩ ũgũkora hena bedroom ya mbere. This is the first bedroom. Ndĩreciria ĩno nĩ ya kijana ĩ haha ũguo na bedroom ĩno ĩna kĩndũ tũgwĩta kĩoro na mũno mũno kĩoro gĩkĩ is almost common, nĩ common toilet kĩrĩa gĩkoragwo sitting room -inĩ no gĩgũkorwo gĩgĩcĩo na ũrĩa ũrahũthĩra bedroom ĩyo. Tũragĩta common toilet nĩ tondũ wega wa common toilet no ĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa maroka sitting room na ĩhũthĩrwo nĩ ũcio wĩna hau. Na tũcoke tũke mwena ũyũ ũngĩ, ndĩreciria ĩno nĩ I'm not sure kana nĩyo master bedroom no ĩhana tarĩ master bedroom na ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu oro nayo. Nĩ ngũkwĩra kana nĩyo master bedroom tũgĩthianga ũguo. Haya, tũhiũke ũguo nĩgetha tũke mwena ũyũ. Yes, very good. So ĩyo nĩyo master bedroom ĩyo tuma, nayo ĩyo tuma ya mbere harĩa ũguo, ĩyo nĩ karumu karĩa tũrauga ka mũgeni na nĩko kena common toilet hau. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ kĩoro gĩkĩ twaturie specifically kĩhũthĩrwo nĩ kamwana na kairĩtu. Ũguo hena ka bedroom hau ga kamwana na harĩ na bedroom haha ya kairĩtu, ciothe kana othe makoragwo magĩshare kĩoro kĩmwe na hakĩrĩ na ndirica mwena ũcio na mwena ũcio. Koguo ĩrĩa tũkiuma harĩa nĩyo master bedroom, ĩno nako nĩ karumu just an extra room kwa mũhunjia gũtiagaga karumu extra, na harĩ na kĩoro kĩrĩa kĩrĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa maracera gũkũ, gĩ common toilet of course master bedroom ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu yakĩo. Ndĩreciria ũguo nĩguo kũhana na mwena ũyũ ndienda gũthiĩ na gũkũ mũno no ndĩreciria hena ka kitchen na gathitoo na gathitoo ndĩreciria karĩa ka na thutha, ĩyo nĩ thitoo common, hena gathitoo gaka ke haha karĩa ka indo iria cirakĩhũthĩka gũkũ kitchen. Ndĩreciria ũguo nĩguo mwaka ũyũ ũhana na no wega hihi kũmenyithia imwe cia indo iria tũrabatara, ikara haha, imwe cia indo iria tũrabatara, one hau kabere ngwĩciria nĩ ũkũririkana twĩ kũrĩa studio nĩ twakwĩrĩte he indo irabatarania iria twakombete already na ihũthĩkĩte gũkũ. Hoop iron nĩ twarĩhire, mahiga ma ndarugu tũkĩrĩha, rori ya mũthanga tũkĩrĩha, na mahiga marĩa ma biti ithathatũ 6000 tũkĩrĩha. Tũgĩtigwo na thimiti wa 160,000, thimiti ũcio so far andũ nĩ marĩhĩte 28,000, igatigara 132,000 icio which is equivalent to 165 bags. Koguo twĩna thirĩ wa 132,000 iria nĩ 165 bags, already nĩ ihũthĩkĩte koguo tũtigĩtie gũcirĩha. It's good to note that nĩgetha angĩkorwo nĩ ũkũheana thimiti 50 kana thimiti 100 kana thimiti 20 ũmenye tũtigĩtie thimiti 132, sorry, thimiti 165 iria ciroima 132,000 iria already as we speak nĩ tũrĩkĩtie kũihũthĩra no tũtirĩhĩte 132,000, that is 165 bags. Nĩ ngwenda gũ point out ga stage karĩa tũrĩ nĩ ga stage tũrabatara ndirica, nĩ ga stage tũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo ndirica nĩyo ĩno, nĩ ga stage tũgũbatara mũrango na ndigwĩciria nĩ mĩrango mĩingĩ ĩrabatarania tondũ nyũmba ĩno ti nyũmba nene koguo ndĩna mĩrango mĩingĩ ũguo, ona ndirica ndigwĩciria nĩ nyingĩ tondũ nĩwona ndirica ta ĩno nĩ ya sitting, sitting actually ĩna ndirica igĩrĩ na nĩ njũĩ hena ĩrĩa ya na mbere hau, koguo nyũmba ĩno by the way ndĩrĩ na ndirica nyingĩ kana kĩrĩa kana kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrango mĩingĩ, no ndirica ĩmwe kũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũteithĩrĩria na ndirica ĩmwe, ndirica ĩmwe ĩrĩa ĩna goro nĩ ciringi 18,000, nĩ ngũkorwo ngĩkwandĩkĩra hau comment section nĩ ndirica cigana tũrabatara, nĩ mĩrango ĩigana tũrabatara, mũrango nĩ ciringi 25,000 so far. Ĩyo hau hau nĩgo kau nĩko ga stage karĩa tũrĩ, nĩgetha tũcoke tuona twekĩra icio twĩke plumbing na indo cia thitima na tũhote gũkorwo tũgĩka ũndũ ũcio ũngĩ wa ndikana ndagweta plaster, plastering. Haya, imwe cia indo iria tũgũkorwo tũgĩbatara na no wega harĩ icio ndakũgwetera thimiti 165 already tũhũthĩrĩte na tũtirĩhĩte, woe namba ĩno nĩgetha no wikie kanyamũ tũgerie kũhũthahũthia mbiru ĩyo 0724 511 057 0724 511 057. Ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Stephen Mwaura wa Kang'u. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ũgĩikia nĩgetha tũ reduce bei ĩyo ya kana thimiti ũcio tũhũthĩrĩte so far. However, ndagĩkorwo nĩ tũrabatara mĩrango na ndirica na mũrango ũmwe, ũkwenda gũkorwo atĩ no wende gũcangĩra kana no wende kũ donate mũrango, mũrango ndakwĩra nĩ ngiri 25, ndirica nĩ ngiri 18. Imwe cia indo iria ingĩ tũgũcoka tũbatare thĩinĩ wa site o ĩno, nĩ tũgũbatara thimiti ũngĩ 100. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa tũhũthĩrĩte, ũyũ tũrabatara nĩ ũrĩa tũkũhũthĩra. You get my point? Ballast truck ĩmwe, ballast nĩ kagoto, na nĩ tũgũbatara truck ĩmwe. Mũthanga nĩ tũgũbatara truck ithatũ, nĩ tũgũbatara binding wire roll igĩrĩ, nĩ tũgũbatara mũbaũ, sorry, mũkĩma timber, icio nĩ mbaũ, tũgũbatara mĩcumarĩ, tũgũbatara cuma. He mũndũ oigĩte nĩ ekũheana cuma, na ngwĩciria nĩ ihinda rĩega rĩu akorwo akĩheana cuma nĩgetha tũingĩre kĩrathi kĩu kĩngĩ. Hoop iron gatagatĩ ka indo ingĩ. Phase ĩno nĩ ya indo icio ndagweta. However, twaima hau nĩ tũgũcoka tũbatare, wĩkũigua nĩ twagweta mbaũ nĩ kuga nĩ tũkwambĩrĩria nginya kũratha na kĩ, na twaima hau ningĩ tũbatare mabati, kũngĩkorwo no ũhote gũtũhe mabati gatagatĩ ka indo nyingĩ. Kĩrĩa gĩatũma ndikagwete indo nyingĩ mũno nĩ tondũ karevo kau tũraigua no nginya twambe tũkarĩkie nĩgetha tũcoke tũthiĩ next ĩyo rĩu ya mabati na indo iria ingĩ tũgũbatara. Thĩinĩ wa ga section gaka tũrĩ nĩko karabatara indo cia thitima, karabatara plumbing, nĩ karabatara mĩrango, nĩ karabatara ndirica, na kĩndũ gĩgwĩtwo plastering, nĩgetha tũcoke twambate level ĩyo ĩngĩ. Ndikwenda tũikare twĩna mathirĩ, na mũririkane tũtirĩ tũranengera engineer ndururu ona ĩmwe, koguo twĩna thirĩ wa engineer mũnene mũno mũno makĩria. Ũngĩigua nĩ ũgũkua mũrigo ũyũ na njĩra ya gũ participate kũruta kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria engineer egũbatara kana hihi kũhũthahũthia bill ya engineer, no ũtwĩre, no ũtwĩre barũthi nĩ ngũrũgamĩrĩra mbeca cia engineer nuthu kana ngiri 100 kana ngiri 50 kana ngiri 200. Ngai nĩ egũgũteithia ũgĩka ũguo, no nĩ ndĩmwĩrĩte atũtware o kahora, nĩ gũteithia tũrateithia, at least twambe tũhote gũkinya kinyũkia makinya maigana ũna, kaba tũtigagwo na thirĩ wake, tũmenyage nĩguo tũracaria. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma kĩrĩa Ngai egũkũhotithia nĩ 0724 511 057, 0724 511 057, ĩkũruta Stephen Mwaura wa Kang'u. Na ũngĩenda gũ pledge anything, hũthĩra namba yakwa, that is for pledges peke yake, 0798 008 008, 0798 008 008. Ĩyo nĩ ya gũ pledge kĩrĩa ũngĩenda gũ pledge thĩinĩ wa site ĩno. Otherwise nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ njũĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũkorwo tũkĩrĩkia site ĩno. However, nĩ ngũkũria wĩrutĩre kũheana kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia na nĩ ũkũrathimwo. God bless you so much.